no twi handu uguo ri turi nie nake na mofam birthday-ini yari hori na tu icerehe-ini citu we nduganjurie icerehe ciari cia ki no nginya unjire icerehe nie ri ndanathie cerehe o ria othe cieka turi uguo ri gukirehwo mundu akuanirwo ayanite aringikire wira-ini akahia takua okay ngiukira na ndari muriu Pastor Ben akiuga tiriri tatigone mwathai ngimukora makimuhurutagira ngimereherai ndadi muriu uguo no uranyua ni ndananyua ni ona bishop wakwa tona thi nake Israel ngamera ni ya Jesu ri reke njame njigua ni ariri andu ni ndikwenda no tari agandu you know it is good to be realistic urimu uyu wa gukoragwo twihingare ni ndiwendete niguo riu ri Kristo ri ti hau muriu ngithi ngikora mundu ucio nginya madagitari Pastor Ben ena wira ucio mo family ena wira ucio ngimereherai ngiuga in the name of Jesus Christ of Nazareth rise up mundu ucio gikorwo agiukira kege kiuga githi ndimwira mundu uyu ni mundu ni andigithagia muno no reke ngwire you are a really man of God and a minister of the gospel of our Lord Jesus Christ, this glorious gospel, not gospels. Tigi jiri cia gukwira ina madhabahu. Tisi cia gukwira ni korogo mwarogirwo. Icio ti gospel, icio ni uguruki. Tisi cia gukwira ate ni korogo kwina madhabahu kwanyu, fujai magongona. Tigana inacio, higa matona weherere. Icio ni uguruki, ni biashara. That's a business. Nothing like that. Ithu tu thini wa Kristo tutiri maundu mau na nie ndingioka gukwira wina daimono tondu nditumitwo guo atiriri kai Jesu tacemanire mundu wari Gezarati wari na Legion aciuririe kiuria kimwe mwetagwo u Legion ciare nyingi ithu twetagwo Legion ndacitindire aciuritie atiriri acirite atiriri thimu kwanyu mukamumore madhabahu cenjire kumwira ndukaiye gutuingata mundu ucio nderirwo athie kwa kama mure madhabahu ate no arogirwo nikio turaka buri-ini cenjirie kumuthaitha ndukaiye gutuingata no twitikirie tuthingurwa-ini iria. Are you getting me? Niguo so ni ndiriro hau gutindanira na ngoma tondu ti cia gwitu ni ndi bururi ungi ni ndathamirio kuma thamaki-ini wa nduma ngingirio thamaki-ini wa utheri niki ndironania na nduma ni wenda kuirara gwakwa njogithiuruka wi noi come and do it wenda guthii urehe mathaiga ona urehe kioro kiu njigua andu makora kioro kinene hau come and do it na kioro ni kiuru we kiau kiau ngiri moru gwe kioro I am so dangerous tareke gwire kaundu andu matari maigua gwire niguo gwire njira ndui nie ni ukuhota gucontain niguhota ndukuhota tiga one ndukuhota no ni Simon ni ngoragwo na kindu gitagwo HIV ai HIV ni ni arehe mwerekero ungi nikio ndakora ndukuhota gucontain ngoragwo nayo kindu gitagwo HIV so I am so dangerous in this world. What do you mean by that? I mean, I carry a virus called heavenly influence virus. Yes, nindakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria, ndi mukenu muno. Ni undu hanginya mugeni uria ndi nake muthenya wa umuthi ni angenagia muno akandara agathomera maandiko mangi ringi mangi ona itari data riu heibuku athomeire ngimuria riri koragwo Bible-ini ni muthuri mwega muno ni ngenaga twi nake uguo ndi mukenu ni undu wake kunjerera muthenya wa umuthi. Undu ucio ungi ni ndirenda ngwenderie broti ndina cio kuria Kithioko broti ndirakwenderia ciringi 130 for cash buyers na andu aria marenda kugura na kindu twitaga installment plan ciuka ciringi 150 ukaigerera 50 balance ukarihana mieri 6 broti cio ciena ready title deed na riu ni tayari ona ndiendaga kwaria maundu maigi tondu ino ni kambuni iria njugaga ni yendetie ikendia kizuri cha jite mbeza
niguo kizuri cha jiuza tiguo ngwenda kuona kana producer wako Airwick no nĩ ndona Airwick nĩ kizuri cha jiuza nĩ yendetie already na ngwĩraga nĩ yendetie tondũ nĩ hokeku mũno mũno ndirĩ ndakorwo na issue ya taito nao kana issue ya kuga atĩ nĩ mendirie mĩgũnda nĩ ũrĩ wenderio mũgũnda handũ ũgĩcoka gũthiĩ kũiriga ũkerwo mũgũnda ũyũ ti waku nĩ wenderio mũndũ ũngĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio na tayari they are the best company arĩa ũngĩ invest nao kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo ĩkorwo nĩ ũrenda kũ invest na abroad ndũgecirie ũndũ ũngĩ wĩcirie ũhoro wĩgiĩ tayari namba ya tayari ya thimũ nĩ 0715999909 0715999909 na ũngĩenda kũmacerera ofici yao ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Emco Plaza building ũthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora ofici ya tayari kũu na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũrehera ndungata ya Ngai na nĩ ndĩrenda tũmĩthikĩrĩrie ngĩthiaga kũmĩ-introduce tũreke nyambe ngwĩre kaũndũ kega angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra credit thimũ-inĩ yaku raini-inĩ o yothe Safaricom, Airtel, Telcom nĩ ngwĩraga maita maingĩ through M-Pesa ũkũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa wĩkĩre paybill 193 na ndĩrakwĩrire ona ũngĩkorio nĩ mũndũ akũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩenda kũgũra credit raini-inĩ ya Telecom kana ya Airtel rĩ na ndũrĩ na scratch card ĩrĩa karĩa ga scratch ũguo no nĩ ũrenda kũgũra credit ũgwĩka atĩa nĩ ũrenda kũgũra na M-Pesa mwĩrĩ ingĩre kwa M-Pesa athiĩ kwa lipa na M-Pesa 193 ucoke uge okay ndakũrwo thi kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill 193 wĩkĩre namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra okorwo nĩyo ya Airtel kana nĩ ya Telcom kana nĩ ya Safaricom ucoke wĩkĩre credit ũrenda kũgũra na wĩkĩre pin full stop hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgakorwo wĩkĩrĩte credit to nginya ũtinde ũgĩthiĩ nduka ona ndiũĩ ka scratch card nĩ citũire ndiũĩ ka nĩ ciathire ka nĩ citũire tondũ ona ndiũĩ njĩrĩga kũgũra na nayo rĩ niĩ njĩkĩraga rĩu neno ya 193 now today I have this great man of God na ndakorwo nĩ mũthuri nyendete mũno mũno na nĩ ngoretwo tũgĩcemania nake maũndũ matĩna maigana ũna na maũndũ marĩa njĩraga no maũndũ ma Bible niĩ nginya nĩ ndigagwo Pastor Kim mwathani agocwo nĩ nginya thikũ ici nĩ ndĩretigĩra ngĩaria mũno ndĩ mbere-inĩ yaku tondũ twaikaikara ngamũhari twaikaikara Biblia ĩrauga twaikaikara nginya rĩmwe tene nĩ ndonaga tarĩ nĩ mũndũ nĩ onaga tarĩ mũndũ ũyũ anga nĩ gwĩtua aretua tondũ no twaikarange ona ti gwĩtua atĩ nginya twĩ mũkawa-inĩ twareherwo irio mwathani nĩ tuoka mbere yaku aca ona mũno nĩwe wamenyerire kuga mwathani nĩ tuoka niĩ ndiũkaga ndatigire gũthiaga mbere ya Ngai wĩkaga atĩa njikaraga gwake tondũ hatirĩ handũ maandĩko maugĩte mũke ehia nĩo mokaga na andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie no ithuĩ ũrĩa ngĩraga no ithuĩ rĩ nĩguo niĩ ndigũka njũkaga maandĩko maugĩte mũngĩkara thĩinĩ wakwa nĩguo na nĩ njikare thĩinĩ wanyu ũndũ ũrĩa othe mũkahoya nĩ ngawĩka nĩguo rĩu koguo ũhoro wa gũthiĩ mbere ya Ngai rĩ ũthiagwo nĩ ciana cia kĩroho arĩa matoĩ andũ a ndini na ehia rĩu niĩ ũrenda kũnjĩra ndĩ mwana wa kĩroho kana ndĩkĩ no ũkorwo wĩ kategori-inĩ ĩyo no nĩndĩragĩthiĩ na mbere ngĩthomaga ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue hĩndĩ ciothe ngĩaria ũhoro wa kĩo kĩa Ngai rĩ nĩguo Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ ũingĩ wa ngoro nĩguo kanua karagia ũingĩ wa ngoro koguo ngoro-inĩ yakwa rĩ ndirĩ wĩingĩ ũngĩ no wa kiugo na tondũ nĩkĩo kĩnjiarĩte nĩguo koguo ndikoragwo na ũndũ ũngĩ otherwise nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Mwatha nĩguo Kim nĩguo ũguo nĩguo andũ manjũĩ na tondũ nĩguo ndĩĩtaga nĩguo na hau nĩ ngũkĩria rĩngĩ ũguo nĩguo andũ manjũĩ na nĩguo wĩĩtaga na nĩguo ndĩĩtaga nĩguo kĩrĩa gĩatũma njuge nĩguo ndĩĩtaga rĩ tondũ thĩinĩ wa Kristo niĩ tiguo njũĩkaine mũno ũĩkaine atĩa niĩ ndĩ mwarĩrĩria wa Kristo that means I am ambassador of Christ ambassador of Christ nĩ kuga atĩrĩrĩ no wĩigue ndeto cia Jesũ cikĩario na mũndũ aciarie ogometie nĩguo kana aciarie orĩte no warĩrĩrie Kristo uge Kristo rĩ ũguo tiguo ũgĩte nĩguo na nĩkĩo wonaga kaingĩ niĩ ngĩaria maandĩko na ngauga ũrĩa ugĩte
niguo tondu ni uria ndi thiini wake ri augaga we ekaga kuringana na uria onaga awagika otherwise ni ndakena ni gwika na ndi muhonoku ndi muihurie na roho mutheru ni hunjagia ndi muhonoku ndi muihurie na roho mutheru na tuhunjagia na Kristo tondu tuli arutithania wira hamwe nake niguo Bwana siwe sana amen kana ndi murutithania wira hamwe nake niguo amen ni ndikwenda gukurutira wira tondu ni njui ingitwa kuruta haha kirathi kiu ni tuguthie tuma kamera-ini aikorwo ndirauga tu ni tuoka tiguka tuturaga kuo tondu riri ndini ri niguo ni okire gutuhingica na ni hingicite andu aingi no muthitanaria ri ni kunjitikiria tumwaririe Jesu ndagika imwe nigetha twanjiririe undu mwega tondu ngwaria ciugo cia Ngai ndiri undu ndegete ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa gutwitikiria tukorwo haha thiini wa mitambo-ini ino yanjiriirio ni Simon na nigetha andu aingi mateithike aingi maigue kirira giaku maigue kiugo giaku na tukirunga ici ciaku Ngai ndahoera ngoro ciothe iria cikunyona iria ikutuigua icenjio niwe tondu we niwe urenda andu othe makumenye magutaukwo na nigetha ukihua karumbeta matigatigwo na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kiciugo iria ngwaria ikorwo ni muoyo na ni roho ihonie miri yao thakame ciao na miturire yao thiini wa Kristo Jesu ni twahoya na ni twetikia amen amen wow niguo na twahinga maitho twika mera-ini no hatikire thina no ku concentrate niguo niguo karibu sana asante sana muthenya wa umuthi na ni ndakena muno thank you muno ni gwitikira guka guku tondu ndikwendaga wiki no ngorwo ngirwa mbara cia kurio pastor kimwe ko pastor ni reke ngwire tondu ni ndirahurirwo thimu nyingi muno mundu ucio murehagio muthenya murehagio wiki rita rimwe na nwangenia muno tondu na kwina mbura ndunaga guka ni ndagake ona gwikuritu niguo ona kwina mbura tondu Paulo erire Timothy atiriri niguo preach the word niguo in and out of season ihinda riria riagiriire na riria ritagiriire niguo uhunjie uhoro uria mwega niguo amen wow thank you muno asante na ona he undu urandindikite muno tondu ngwiciria ino ni show ya gatatu nitwekire show ya mbere na andu magikena muno na andu ni marahinguka maitho muno thank you na riu andu nginya ni marethomera maandiko na niguo kwagiriire in fact let me tell you niguo mundu wothe ugaga ni muhonoki na ndethomagira maandiko niguo ti muhonoki tondu andu aingi mandirayaga na roho mutheru na ne roho mutheru ni mwega tondu niwe twatigeirwo niguo no roho mutheru ndakuheaga utheri ndakuheaga kiugo kia Ngai nikio gituheaga utheri kiugo kia Ngai nikio utheri na no nyende wicirie horo wa muthamaki wetagwo Daudi augire kiugo kia Ngai kiugo giaku Ngai nikio utheri wa maguru makwa imagine ucio ni muthamaki na wewe na hau ona wandikitwo wira ni mundu uri hagwenda no kiugo kia Ngai nduri wagite utheri waku so staying with the word roho mutheru nake uriekaga ni kwanjia gugutaurira uria Ngai arauga na niguo njiraga andu atiriri thoma kiugo kia Ngai na ritho ringi utie tu guthoma na ritho riri tari ngatheti na kiugo kia Ngai ona ti guthoma ni gustudy ugistudagwo you study it you do the study taru nini na nginya thiku 2 ithatu ona ite ndakoma ndakoma ithaa rimwe ngokira doing the study of this word niguo tondu he mwini wa roinite akauga kiria mundu aigeire ngoro no kio gikamutongoria riu angikorwo aigeire muhahi niguo gucambia andu na kuria andu acio magikaga magitongoragio he kuria matongoragio mathiete niguo thank you so much wow riu ri ngagikena muno ni uguo na ona ni riu ni ndirethomera maandiko muno na ngenda ku meditate kiugo-ini thank you tondu ona maundu maria ukoretwo kinjira ri taru hindi wengi no watigira wanyenderia guoya muno ndiendagia guoya ni no wanyendeirie tondu wa riri wakenjirire ati ni matuko ma marigiririo ndiendagia njaragia ma me wakiri guoya ti guoya ni uria kuri tutingirega ati tariu atiriri ati gutiri na riua niguo kwiro riri ni riua ri na riua ni tuma nginya mwiri wa mundu ugie na vitamin ri kuti guoya niguo waria ma hatiri bata ukorwo wi murumiriri wakwa niguo unumirire miaka 1 2 3 4 umie ndui
wanjite kurumira mundu wi mwanake ukurire ndini-ini ugie fibroid nginya nduhikaga ndika nuranyita ona turawetagirira nginya ati Ngai agakurehera muthuri ndwiciragia ucoke ukwe uthituke uragie tiriri kumbe ona ti Kristo ndarumirire ni ndini tondu Jesu ndwiciragia na thina uyu niguo twina urenda wiciririo ni ndini urenda wiciririo ni pastor ni ndini wiciririo ni munabii wiciririo ni pastor waku akwira ni aronio. Are you stupid? Are you in hell? wonio ndukahike we ratikuonio ateterera Ngai akuhe muthuri gutiri Biblia gutiri andu yugite Saimo ati kwi muthuri mwega uma kwi Ngai athuri maumire rimwe Biblia yugaga atiriri mutumia mwega aumaga kwi Jehova no muthuri ndaumaga kwi Ngai aca aumaga na guku uguo agoka kuona na riu andu ingi matete ati tondu wa kuhonoka tondu wa guthinga no ngimuria uthingu ni kiri ndoi ndangihota ku. Thank you very much. Ndangi explain ona ngimuria Jesu no ndoi ona tiga no akwire Jesu no mwana wa Ngai no ngimura explain how Ngai ari mutumia tondu turagio ni thiramu ndangi explain niguo ungimuria kuhonoka ni ati ari ndoi themenyo mujeri gitagwika uguo tugathi na andu we mabishofu niguo na twathiite bururi wa nanja niguo mabishofu maya ngimera atiriri riu niiri tatui atiriri ndiri muhonoku na ndenda kuhonoka tani explainire kuhonoka niki kihonoko niki no ni ndorirwo ni mabishofu maingi muno biu nginya ngithamio ngari iria ndari makiuga ni ndiramatanga no ni ndiamatangaga na uru ndenda kumenya gwitwo bishofu ri ni kumenya Biblia kana ni ritwa I came to know not a just a name. It's not just a name. It cannot ndingitũmwo endwo nĩ Ngai ndingiongerera mamũraka kwa Ngai. If you are bishop and you don't have a word, you are just a but useless. How tini ndauga na niĩ yes no ni magutora gutire ndeke ngurie how ha magutari you know I solve doubt. Let me tell you, Simon, I speak what I know. I don't speak what I think. Niguo njokere na gikuyu njaragia kiria njui na kiria kiandikitwo Biblia-ini ndiaragia kiria ndireciria gukorwo wi pastor gukorwo wi bishop gukorwo wi apostle gukorwo wi muinjilisti gukorwo wi murutani gukorwo wi muthuri wa kanitha na nduri kiugo kia Ngai, you are just but useless. You are just carry the name that cannot help even you. Tondu tiretwo twina bata nario niguo ni kira kirauma thiini waku ni content tondu out of their belly not out of their names kuma ndaini ciao niguo Jesu arauga thiini wa Johana 7 muraini wa 35 ati thiini wa nda ciao nigukauma njui cina mai me muoyo koguo angikorwo wi bishofu na ndungindariria kuhonoka niki thio karime mboga thio karithie ngurwe thio karithie nguku tondu you are worthy for that. Tiga gutuika bishop ritwa na kara, tiga gutuika pastor ritwa na kara, tiga gutuika pastor ritwa na ki, tuika pastor na kiugo kia Ngai tondu Ngai ndarumagirira kara, Ngai ndarumagirira muthegi, Ngai ndarumagirira ngofia, Ngai ndarumagirira githii, Ngai arumagirira kiugo giake akihingie. Yes. Kai. Na nikyo gwirire atiriri ni data pastor niguo I am Pastor Kim. Ni tondu nie ri ngiuga uguo ri na ndakwira umuthe atiri ni ndiri pastor ni ndi mwaririria wa Kristo niguo na nikyo ndirakwira atiriri Ngai ndarugamagira gitambaya kiu gia kanitha ati witagwo Mothers Union ati Mothers Guild, Mothers what Ngai ndoyo ni wikira nguo cia blue kana cia yellow aroraga ngoro uguo niguo erire Samuel na nginya umuthi Ngai aroraga ngoro koguo ni ndingiheneka njui maandiko na ndirabatara kumenya Biblia igwetetereri mukamamenya na matunda mao. Matunda tite ni tondu mundu he undu ekaga muru tondu o mundu ni ari huthu wake, o mundu ni ari kaundu karia kamutindikagiriria ona igua kamuthecaga ona ni ndi kaundu karia kanjunyagia ndi mundu niguo
nindi niguo kaundu karia gatuma njigue atiriri ati ndiri o mundu ni ndirabatara kwinyerekia ni ndirabatara kuhoya ni ndirabatara kugia na relationship na Ngai ni ndirabatara guikara handu ngi meditate Ngai ni ndirabatara uteithio wa roho mutheru ni ndirabatara kurirai nake niguo no anyita o mundu ni ari kaundu tiga ma weakness mau aca Biblia uga mukamamenya na maciaro mao tondu Biblia uga kiria giciaritwo ni Ngai kana mundu ro tumitwo ni Ngai aragia ciugo cia Ngai niguo koguo ungikorwo utumitwo ni Ngai wagiru ni kwaria ciugo cia Ngai iria ciege mainie na doctrine ya theru iria nginyaniru urutani uria mukinyaniru wa mwathani witu Jesu Kristo no ti wa dini yanyu ti wa ukorino ti wa dini itu na nikio igwa ndigwetaga dini tondu it is irrelevant. I don't need it. He mundu rajuririe atiriri pastor ungekuwa ngethi mutinde ona gutuka ndingekua mwiri utake mwiri wira waguo ri ni gukua kuite mundu cetagwo pastor Kim ni gukua kuite mundu cetagwo ambassador wa Kristo niguo ni gukua kuite mwiri uyu ngirikia wira ni hemeno. I don't need it. I need it now when I'm speaking like this niguo no mwiri uyu no uhenie muno ati ndekira kara ni ngwitikirika ni Ngai niguo ndekira mugithegi ni ngwitikirika Ngai ndoi indo ta icio ni nyuo mumenyaga mukahe andu gitio no matire na wira wa Kristo ndangihota kuga Kristo no ona ndangihota gukwira wira wake Ngai ni uriku na tariu tondu hau he handu auga atiriri tondu ndanakora ati mundu ucio angithie acemanie na muithiramu angimu convince atige gutuika muithiramu ati tondu Jesu ni amurie Jesu no ndoi uria ngicokia maugaga atiriri Jesu ni mwana wa Ngai makoria atiriri kwani Mungu alioa no anyita no reke ngwire you are a really man of God and a minister of the gospel of our Lord Jesus Christ, this glorious gospel, not gospels. Tigi jiri cia gukwira ina madhabahu. Tisi cia gukwira ni korogo mwarogirwo. Icio ti gospel, icio ni uguruki. Tisi cia gukwira ati ni korogo kwina madhabahu kwanyu, fujai magongona. Tigana inacio, higa matona weherere. Icio ni uguruki, ni biashara. That's a business. Nothing like that. Ithu tu thini wa Kristo tutiri maundu mau na nie ndingioka gukwira wina daimono tondu nditumitwo guo atiriri kai Jesu tacemanirie na mundu wari Gezarati wari na Legion aciuririe kiuria kimwe mwetagwo Legion ciare nyingi ithu twetagwo Legion ndacitindire aciuritie atiriri acirite atiriri thimu kwanyu mukamumore madhabahu cenjire kumwira ndukaiye gutuingata mundu ucio nderirwo athie kwa kama mure madhabahu ati no arogirwo nikio turaka buri-ini cenjirie kumuthaitha ndukaiye gutuingata no twitikirie tuthingurwa-ini iria. Are you getting me? Niguo so ni ndiriro hau gutindanira na ngoma tondu ti cia gwitu ni ndi bururi ungi ni ndathamirio kuma thamaki-ini wa nduma ngingirio thamaki-ini wa utheri niki ndironania na nduma ni wenda kuirara gwakwa njogithiuruka wi noi come and do it wenda guthii urehe mathaiga ona urehe kioro kiu njigua andu makora kioro kinene hau come and do it na kioro ni kiuru we kiau kiau ngiri muru gwe kioro I am so dangerous tareke gwire kaundu andu matari maigua gwire niguo gwire njira ndui nie ni ukuhota gucontain niguhota ndukuhota tiga one ndukuhota no ni Simon ni ngoragwo na kindu gitagwo HIV ai HIV ni ni arehe mwerekero ungi nikio ndakora ndukuhota gucontain ngoragwo nayo kindu gitagwo HIV so I am so dangerous in this world. What do you mean by that? I mean, I carry a virus called heavenly influence virus. Heavenly influence virus. Heavenly influence virus ino ngoragwo nayo ri kioro giaku utanagia na kiori uthamaki ucio wari ku atirigetha ukirehe murango-ini wakwa thi urehe Biblia ugaga ithue twi spices ingi
we are new creatures kindu gitaturaga thi no gitiurogi niguo tutingirogeka nobody can roga you see niguo meciria mau makoragwo matire thiini witu niguo macio me thiini wa andu a ndini me thiini wa ciana cia kiroho me thiini ma andu aria methi tondu moe mararega gutherema tondu ni aroge ni marogirwo moe mararega guthi na mbere tondu tata wao ni athire kuriago tata ona ngithi tiga tata mami ni undu itangi njui no numwo ni mami no numwo ni baba na ni ndutanagiria muno gukenia ciari akwa ona gutuke umwe weka buri niguo no muciari no ngiota kunuma na ninjikite mitugo ya urimu na mitugo ya kigu na kwaga kumurora na kwaga kumutia ni ona ingithi mucimamia negene nini ngukira nyumagare njoke thi njuke na kindu ndimurie nyina wa njogu ni ndagukira na kanie ni ukuria tucokanwo tondu muciari wakwa no andu aya angi othe there is no enough enemy under the sun to defeat this boy there is no ingikorwo itari na Kristo enemies ni nyingi muno niguo ingikorwo itari thiini wake enemies ni nyingi muno na nikio andu aya mathinite nikio andu aya mathia kanitha akwanja ngikorwo thia ndini atinigetha Ngai akurathime you are in the wrong track we worire tene okay urathi kurathimwo ndu na Ngai akurathimire tene na arauga taningira nda ya nyukwa ni akuwi kai what who witched you utanethu wida utanaingira mamu wanyu atanamenyana na baba wanyu ni akuwi mamu wa baba wanyu akiruta wira Githumo mamu wanyu amuranga Ngai no akuwi akikorwo ni akuwi ndwike study ya kumenya mwana kingira ndari aingiraga atia cingira makiria ma ciana bilioni 1 no thini wa ciana bilioni 1 ri we ni we wahotire wahotanire utari na magego utari mahindi utari njuiri utari kanua utari ki we mai ni umuthi we na magego na kanua aturathi kwira mundu na athire ati uronwo gicicio-ini kiao maundu mau mekuo tinie acio marakorwo ri ni maingira thini wa Kristo maingira thini wa thamakini uyu ndi they will not happen. Okay. It can't happen. How? Do you know how am I? Okay. No deo. Ni hindi ndirakumenya riu. I am the dwelling of the Father. Gituro. Ndi gituro kia Ngai. Ngai ndari gituro kingi. Ndari ha kuinuka. Ego kuthegire mboci na marima niguo na nyoni cina itara no muru wa mundu ndari ha kuigirira rubaru riu ni akionire haha na Biblia kauga thiini wa Kolosai 3 muraini wa 3 ati muturire wakwa ati wakwa ni uhithitwo thiini wa Kristo thiini wa Ngai koguo murogi wa kundoga mundu wa kunjiciria kunjika uru no ambire eke Kristo oru acoke eke Ngai oru acoke aroge Ngai ngigakinyirwo ati ambe aroge Jesu ambe aroge Ngai tondu muturira wakwa thiini wa Kolosai 3 muraini wa 3 riu akirihega muno ndiwanyita mundu na to gukoroga nginya mundu wa kwenda gukuhura undu wothe mundu angienda gwika no anyita ambe eke Ngai akithugunda Biblia ugatiri our life is hidden. Our life, my life is hidden in Christ, in God. Akuru muturira wakwa uhithetwo thiini wa Kristo ri saimo gaka ni karamu niguo oyo niguo muturira wakwa jacket ino ri ona hatigaingirana oyo ni karamu ndirona ina ibuku haha ria kwandika niguo gaka ni karamu gaka ge karamu ri no anyita niguo gaka ni karamu gaka ni karamu gaka ni ko muturira waku oyo nake ni Kristo niguo muturira waku ri thiini wa Kolosai 3 muraini wa 3 ri uhithetwo thiini wa oyo uhithetiwe uhithetwo thiini wa Kristo waithwo thiini wa Kristo rona ki ibuku koguo no ngorona Saimo acha no ngorona
Ambassador Kim Kim. No. Ndĩrenda tũgarũre tũrũria pastor rĩu tũgũcoka kwĩta Ambassador Kim Kim. Ambassador Kim Kim no ngaramuona. Aca. Mwarĩrĩria wa Kristo. Aca. Hai ũtekũmuona rĩ. Nake Kristo rĩ. Akahithwo thĩinĩ wa Ngai. Ũrona ũ? Jacket ĩno nĩ Ngai. Ũrona ũ? Ndĩrona Ngai. Haya. Nĩ ũrenda kũndoga. Ũkũndoga ndĩha. No ba. Nanyita. Rĩu mũndũ wothe wa gwĩciria kũgwĩka ũru rĩ, no ambire aroge Ngai, acoke aroge Kristo, ũgĩgakinyĩrĩrwo. Nĩkĩo mũhunjia wa kũrũgama harĩa gũtere mathaa, akwĩra wĩ mũroge, ũmokarie nyeni, ũmokarie mandathi, thiĩ ũkohwo njuĩrĩ ũthakare wone mũkũhikia. Tondũ maũndũ macio arakwĩra agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩra Shaitani. Tiwe, tondũ we wĩ kĩũmbe kĩerũ, we wĩ mwana wa Ngai, we ũciarĩtwo nĩ Ngai. Na nikio Jakubu erauga atiriri ibuku rĩa Jakubu ati ni tondu wa wendi wake we Ngai ri Jakubu mwamũraini wa 18 ni tondu wa wendi wake we Ngai ri for his own will he begotten us agituciara we endeire ndoririe Shaitani njiare andu aya ndoririe araika iguru njiare andu aya ni tondu wa wendi wake ni tondu wa wendi wake we Ngai ri we papa ri akinjiara koguo ndiciaritwo ni kwenda kwa mundu ndiciaritwo ni tondu wa kwenda kwa dini ndiciaritwo ni tondu wa kwenda kwa ki na nikio rigwa ngiuga boldly agikorwo ndi ambassador wa Kristo na ndire ciugo cia Kristo ri andikai hau muge nyinuke gwito ni kuri ng'ombe ni kuri mugunda na no turime waru ngarime waru kuri gukorwo ndirakwira kindu gitangingira ngoro-ini yaku gikugarure tondu kuhanoka ni kucenjia uria wonaga maundu uria waragia uria weciragia na uria wikaga maundu kuhonoka ni gugutwara tu another kingdom ucenjie uria uwi ucenjie atiri mwaririe ucenjie muonerio wa maundu ucenjie mwiciririe na nikio Jesu arauga atiriri Isaia arauga atiriri ati Kristo agiuka ri agoka na uthamaki na thirikari yake icienda-ini ciake koguo kuria turiri ithu twina thirikari itu na thirikari ino nitucurikagira he mutumia wetagwo Susan wa Kenyatta Road mutumia ucio etagwo Susan ni murata wakwa twanakorwo nake ni murata biu twanakorwo nake mutumia uyu ri oka hari ni akakorora ngamwira ni ndingirwara muturira wake ageciragia ni gwite andite yaga ngamwira ni ndingikua ni no ngwire ni kwenda it is true tondu mwatho ri ungiakuire akuire tene na agithikwo riu ti ni nduraga ni Jesu ni Kristo niguo uturaga thiini wakwa mutumia ucio ri agithikiriria muthenya umwe ri akinjira thina koragwo naguo no ahurire thimu akinjira Pastor Kim Kim ri tondu twaragia nawe ri ni ngoro tuna problem ngimuria problem riku nduraga njuraga na ni nditiga kura ngimuria nginya thaa ici akinjira itaru nima ni nginya ndina stress etagwo Susan no Kenyatta Road ngimwira wigirire guoko haha ndaini ngiuga ne ndatuma kura kuu gwatumire hau nginya muthenya ungi aranyonira njira ni ndiaurire ringi hau ni wanjirie gwiciria tiriri niki Pastor Kim Kim Ambassador Kim Kim wa Kristo augaga niki mundu yaugaga umuthi oranjiria if there is a woman who is liberated arekaga ugari ni I cannot be sick I was so happy tondu ni amenyire I cannot be poor niguo gukorwo wi muthini ni we kwenda gukorwo wi murwaru ni ignorant yaku ti ngoma ni wotoi you are not supposed to be sick how can you be sick where and you are full of God tiga kuo guo njuge atia njuge murware itakira na urumiro utakiagirirwo aikuru dini yaku thiaga kwirwo ati warwara uke tukuhoere ni uhenagio tondu mundu wothe wi thiini wa Kristo agirwo ni gukuya na kiugo giake thiini wa kiugo kia Ngai thiini waku wina kiugo kia Ngai warwara kurwara tu ukauga I cannot be sick yes that is your right in the kingdom no rugutinda utewetereire ukarwara uhoerwo ugukwa nicio fibroid uguthie tuguthike no tiga gweterera urware uge aca anjia kuga riu Biblia ugaga ciugo cia mundu ciugo cia muthamaki ni ire hinya niguo he mwiritu mwe murata wako wai warwarite na gwituka ni egukua na kiandikirwo ni egukua
no akihoerwo kiakuhona na egitanda ni gukipronounce one gukua etoro guo ngai amwirire maita maria ugite ndungikua ni makirite gikuo okay rucino agiukira na gitwara maita maria ugite riu andu maikara ta nyenje no nyenje iria cigwa kunyumba na ni ahonoki niguo no nyenje iria cigwa kunyumba cituikare we na dawa ngari ni cia guthi guciroga tikiraga cikauga atiriri ndigukua cio cietagirira Simoni na mutumia wake na ciana maria ciumire utuku kwina nduma niguo ahonoki maia na Nikodema matiri kindu na rikiguire gutiri kindu kiega ta gukorwo na kiugo kia Ngai thini you cannot be poor, you cannot be sick, you cannot die. Paulo gira I am torn between two. They torn between two. Kana nigo thie jikare na mwathani uri uri ndure mwega muno kana nigo ikara mwirine tondu ni maciaro na nikio reu wanjiria atiriri ati ni maguta kuma Jesu oka according to the teaching of our Lord Jesus Christ. Na sorry tondu njaririe maundu no kujite undu renda twarie no riu ucio twaritie no mwega tondu ri ona riu maundu maria thomete hau ni maingi muno no nyita kuma Jesu oka niwe wari wa mwisho guitiririo maguta. What do you mean? Yes, read your Bible. Read your Bible. Simon, you are so young, don't be stupid. Yes, ngikoni hano guo dinakoruma don't be stupid. Stupid ni kuga terere mundu mukigu na ngai ndari korwo rumwe na ndo na irimu. Don't be. Read your Bible. Na haro taramenya ri find people to interpret for you. Niguo taru ni ungikora jikarite na ithiramu andu asi 7th day ndungitekia tondu ithiramu moe Biblia kuri Christians nima hau nima no anyita haria turanagirwo na ithiramu ni hani o kuga Jesu ni munabii niguo hau noho guku kungi guothe we are collect niguo 7th day aria mataihuragio na roho hau noho turanagirwo. But these people, they are wise in the word. They are so wise, but some knowledge yekaga riu nani ngaihurio na roho ngumerorera oguo mena ugi ucio na ithira mena ugi wa baba ngithe TV ndahie ndi ugarure na ugi wa Ngai niguo no ngikora jikarite na ithiramu ugicire ndi mukigu muno but I'm so wise ni njui Korani pio na ndimithomaga na ndinayo nginya haha njui mabuku ma ndoe metagwo ahinde pio na kiria hindi nginya metaga let me tell you ni uru muno ugagete Jesu ni mwathani wow ni wega kuga uguo but umuya atia na nikio mwareheirwo Jesu scarecrow dinine itorae mumakagia kuma Jesu aitiririo maguta Ngai ndaitiririe mundu na gutiri mundu ungi uitagiririo. Jesu noe watondeinire kuma hau kuringana na Johana 15 yugaga tiriri nie ne ni damu ordain na damu tuma muthimu ciare maciaro na maciaro manyu mature. So Jesu Kristo aitiririo maguta aitiririo ta muthamaki nege Jesu aitiririo maguta na giuka kithoma Isaia akiuga roho mutheru iguru riakwa aitiririo ni roho mutheru aitiririo ni Ngai roho mutheru iguru riakwa tondu ni anjitiriirie maguta nigetha hunjanirie horo ria mwega kuri andu aria thini niguo unyite oguo na hingura itumu maitho na nyanire mwaka wa mwathani na aria mohetwo mohoro akiuga roho mutheru iguru riao riakwa tondu ni ekite atia ni anjitiriirie maguta iyo ni Luka 4:18. Jesu nake o ucio Jesu ri ni abatara guitiririo maguta mangi maria muteragwo horo wamo na itiririo ni maraya na itiririo maguru maitiririo maguru tondu okite gukwirehia no kinya angiodeinirwo ni mundu mwihia nehio macio makiria ndaodeinirwo ni athinjiri Ngai aondeinirwo ni andu okite gukwira odeinirwo nehia na kiuga tiriri uhoro uyu kuria guothe ukahunjio ri mutumia ni akaririkano tondu eko ni undu wa gikuo giakwa tondu Jesu okite gukua ni tondu wehia no kinya ngiakirwo maguta maguru ni tondu wa gikuo giake kuma hau ri Biblia yugaga tiriri
thini wa Korintho wa keri muraini wa chapter 1 muraini wa 30 kana 20 something ate uri utwakaga magutari na agetu establish ri ni Kristo koguo ithu tukora twakitwo maguta ndurabatara mundu okena ruhia no wega ni tondu wa udini okay no ti ungai gutire handu ngai akiraga muhuri ni waitiririo maguta riu no udungatire nothing like that and I can prove in the Bible thomohoro agaratia Paulo auga ngai ura wanyamurire o ndinda ya maitu na agethura na kenyamura na kihaka maguta o ndinda ya maitu Jeremia ari uria ndau haha Daudi araitiririo twike muthamaki wa Jerusalemu okay ti muhunje wa Yesu Kristo muthamaki wa gutongoria Jerusalemu muthamaki wa Israeli no anyita hindu ni maitagiririo maguta no kuma Jesu oka maguta horo wa mama gethira ndi Jesu uitanagereria ku Jesu no kuhakaga na gitumi giake na nikionaga tiriri tari ungia muno ni akorino tondu mukorino wa muno ni akorino ohigurwo ndini githurai uguthi kuunjia uria mahunjagia turia Kristo ekaga uguthi kwari uria maragia niguo no anyita na nikio tarurie Bishop Harrison ni pastor wakwa niwe archbishop wakwa wa ng'ombe ndimwete gitio muno no archbishop wakwa no icio ni atiriri ndungigwa ngihunjia tao ti tondu waki tondu nie uria mekite ri ni kuni nasa ni kundeithiriria ni kumenya ndimwite ni ta Samueli harini na Eli utari nacio ri ndungihota kumenya ugitwo niguo acio ni akundeithiriria nigetha ndwarithie wira uyu iguru ringi niguo ria ndu kumenya Kristo riu icio ni atiriri no nyite haha ungitiririo maguta ni akorino ri uthia gwika tao niguo Roho Mutheru waitiriria Jesu Kristo maguta ri Jesu augaga atiriri uria nyonaga awagika niguo njikaga okay riu uyo ngikaga uria ugwika uria urona akorino magika ugwika uria dini yanyu ikaga na ndugwika kuringana na Kristo tondu wina limitation cia dini ithio dini itu tutiikaga o dini itu tutithiomaga dini itu tutiyokeragia cionje dini itu tutiyokeragia gwito andu matigo ithagio gwito ndirandikire Facebook yakwa ndirauga a time has come I raise the dead andu maranjuria atiriri kai waguruka tondu dini yao ndikaga uguo no ni uthamaki ni urandiri ndumitwo kuriukia ku oho uthamaki ni uri ni uriukagia ithio turiuka we are life giver niguo until peace become your present reality you are still rejected yani thiko ici kuringa cia mata icio ni waguruka thiko ici kuringa cia mata icio ri ni waguruka but that is my work na ndirabatara kuhoya ngai ngaringe ciama it is in me no ni ruo kiria ona kingituma kwirwo ni waguruka ri tondu ciama nyingi riu iria ciringagwo ni fake ni mundu aguka hau ekuithie ndwonire mundu wari na gukwanga ku acio ni ndingiruta ucio riu nikio ngwiciria no riu hau ni ho andu mari ucio ndingiruta angikorwo Jesu ndarakuhonia ri taru maitha ndi arari murwaru muthenya ungi ndiramuhoire ndanahona ndiramutwarire thibitari ona no ranjethaga muno hindi yo ndirakwira ndiramutwarire thibitari ndiramwira baba no kinyo thibitari hatiri undu ungi tondu moko makwa ni marega kuruta wira na tini wa mbere Jesu ahoire andu makiaga kuhona Biblia yuga nginya akimaka ko ni audio makande read your Bible nikio ngura read your Bible Jesu maraga ndik ahoyaga na ritwa ririko tondu Biblia ndiugaga ndik kana in the name of in my name rise up and walk tondu Biblia ndiugaga ahoire uguo makiago akimaka akiuga tiriri ati andu goko ri ciama ni ciarega cikirega kuringika ciama ikirega agithi kundu kungi ciama ikiringika na andu acio matetikirie akimera ciama iria ciekwo guku koro ciekirwo Sidoni na cigikwo Gomora andu akoni mangiahonokire koguo ri icio ni atiriri tokinya hone ndagitari ungiona ndu urahoero ka kuhona ti daimono ni body problem ni mwiri waku wina thina ni kuri riu o daimono na ni kuri kimwiri yes ni kuri daimono na ni kuri umwiri ti unywe cukari urware blood sugar ugage ni ngoma uri uguo ofio ta mundu kirimu urware pressure ugage ate anga wina shaitani cenjie mithire cenjie mirire ajia gwika exercise tigo orimu
You see now? Niguo. Na uthome Biblia rauga atĩrĩ body exercise prophet 3 tũrũ. Ati gwĩkithia mwĩrĩ waku exercise rĩ nĩ gũteithagia. Ĩyo no Bible. Yes. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. It is Bible. Niguo. Gwĩkithia mwĩrĩ exercise. No hota kuigua mundu agikwira atiriri ndingitengeria ruhuo ati ehia ri moraga matare atengerie he murata wako ujira ucio ni muguruki ndaramenya gutaura Biblia he murata wako ujira I inquire wisdom. Wisdom is profitable. Niguo Daudi ri he kamwana gake ikaraga nako getagwo Suleiman aikaraga gake atiriri muru wakwa Suleiman. Wisdom is profitable. Niguo hindi Suleiman yumirirwo ni Ngai ri orio kwenda ki augire kireragwo ni ithe ugi augire he ugi niguo hote kuingiraga hari andu aya na kuma so Jesu niwe wari wa muico guitiririo maguta ni ithu niwe atuitagiriria ni tondu wa gitumi giake tondu atugurire na thogora na ndatugurire ni tondu witu o torotagurite mai maya ni tondu waku ni tondu mamo ugurite mai maya ni tondu waku nake Jesu no guo atugurite na thogora koguo atuitagiriria maguta ti tondu wa gitumi kia ndini titu tugacabu ndini titu kauga tutaruta wira wa ndini ati turahurire itene wira wa Ngai twaruta ucio ni wira wa ndini yanyu. Okay ati ukiraga tene ugathi ati wathi guthondeka kigongona ni wira wa Ngai ucio ni wira wa ndini yanyu na wira wa ministry yekiritwo pastor wanyu ucio ti wira wa Ngai ni wira uria yekiritwo thini wa pastor wanyu ministry ucio ni wira wa Ngai tugithikiriria ngwire ni wira wa Ngai niki thoma thini wa Johana 6 umithome yothe ni ukuigua wira wa Ngai niki Johana 6 tukwirite life. What is the work of God? Wira wa Ngai Jesu augire atiriri it is to do the will of the Father. Simon kiria giatumire Ngai atume waga gukua kuma mwana ni tondu wa gitumi giake na gitumi giake thiini waku tikio giakwa niguo o tore muciaritwo muri aingi ni baba wanyu kamburi no anyita na gitumi gia Simon tikio gio cio ngi na tikio gio cio ngi na tikio gio cio ngi gikeno kire baba wanyu iguaga ni tondu waku tikiguaga ni tondu wocio ngi ona korwa mwendete na wendo omwe wothe niguo hau ni handu moragira no nyita riu wagiru ni kumenya tiriri gitumi giakwa ni guthondeka tu itambaya ni kuhura ite ni guthambia ite sande nigetha tukato inete Jehova mwathani kuma kiambereria there is a purpose gukira no purpose yori ndungimimenya ni guikara uguo na andu ni guikara nake Ngai akwire giki nikio gitumi kiria giatumire nie guciare gukiragwo riu ri tondu he andu ndaiguire hagikutwo uguo atiriri uyu ni mwiri kana kanitha mwiri ri o party ni wira waguo riu okorwo we wi moko ri ruta wira wa moko okorwo wi maguru ri riu no na moko wira wa mo ni kuhura riu ri no aria wega aragia horo wake akiaria hau horo wa ndini aragia horo wa kanitha wake kugo korwo wi kiara ri na hindi ingi no watarĩirie kanitha niki tondu he ndini na he kanitha niguo kanitha wa Jesu ndungikara mieri iri tatu umuthikiririe uguo wage gucenjia no angikorwo ndini iro thiago ninite mwaka na nduru wacenjia we no worire gucenjia in terms of state thinking uria wikaga maundu uria waragia ati Kristo ndonekaga thiini waku you have a problem ni uraimenya arutwo maikarire na Jesu na roho mutheru ona tigana na Jesu riu ndagika 10 roho mutheru guko uguo marugamire Jerusalem andu 3,000 makihonoka ni riara ni riacenjetie kuu guothe no anyita andu 3,000 makihonoka niguo what about today andu aria mahonokete ndungimumenya egatagati-ini ka andu aria angi ni ma tondu irio thiini wake ni aregire gukua aturaga mwiri-ini niwe uturaga no uturaga ndari arutwo mundu uria wa tene aheo ngi mweru aheo mundu uria umbitwo thiini wa Kristo kuringana na Efeso a recreated man in Christ. Oh my God. A recreated man in the Christ. Riu andu aya ri ugakora tiriri wikire maundu maingi ugiciria ni ukuguciriria Ngai uyu no Ngai uyu baba ri ndarauga maundu maingi na nikio nguria wi mwitikie ndungirwara tondu arauga tiri do the word already he has provided the word akauga tiga gutuika ahiara muthikiriria muiguitu wa kiugo
tuika doer of the word na Jesu akiaria thiini wa Matthew 7 akiuga tiriri mundu uria ukite kuri nie ri unyite ciugo icio Mathayo 7 mundu uria ukite kuri nie ri mundu uria ukite kuri nie ri na kaigua uria njugaga ri ni okite mundu uyu na kaigua uria njugaga ri na ndekaga ri ni ngumuhanania thikiririo Jesu uga mundu uria ukite kuri nie akaigua uria njugaga no ndekaga ri niguo ni ngumuhanania na ngumuhanania na mwaki mukigu wathire giaka nyumba yake tiri iguru niguo nakio ruhuo rugiuka na kiguo gigiuka gikihura nyumba iria niguo ikigwa akiuga no mundu uria ukite kuri nie ri na kaigua ciugo iria njugaga ri na geka ri Biblia ndauga Ngai ageka we Saimo ugeka we uranyona we wa mbui we wa maitha we wa ngari we njoroge ugeka ri niguo ningumuhanania ngumuhanania na mwaki mugi uria wakire nyumba yake iguru ria higa niguo na riria guokire storm ri na gugiuka kihukanio ri nyumba yake akirugama Ngai ndarauga tiri na ni Jesu raria hau na ni Ngai ndarauga mundu ucio mukigu ri tondu ni agire kumenya ri ni ngagiria kihukanio giuke niguo ndarauga kihukanio gitiguka ndarauga storm ndiguka arauga storm no iguka no kire gikudefine nyumba yaku ri na mwakire waku ri na uria wikaga thiini waku ri kihukanio gioka ri will you stand tondu mundu wothe uhonokete no kinyagerio mundu wothe uhonokete no kinyogererio ndu ni will you stand will you stand na magerio ti kuigua gutharia ucio ni nisha magerio ti kuigua kuruma mundu ti kuga tondu Simon ndi muhonoku na ndi jiuritio na roho mutheru ate ndeu ne twa ngui ni reherire no ngwite no tondu wa kuhonoka ri ndingihota ni tondu wa kiugo kia Ngai thiini wakwa ri ndingihota ngugwita oguo ngekirira ngacwaru tondu ndiraturaini mundu wakwa na thiini gwika ta Ngai na njuri atiriri ona tutanathie muno Pastor Kim kana Ambassador Kim he kindu giatuma ndicirie gukuria undu taru baba ri ucio wagweta ha kamburi ri history yake atari muhonoku ri ni gutwikaga ari mundu muru muno muno no riu hari ahonokire ri ni andu aria waiguaga mahonokire witagwo kuhonoka na urimu ati nginya riu ngigweta kiugo ngwiru we ni mwahitania niki gitumaga ukorwo kenda kuruirira uhoro uyu uguo kana niki gia kudrivire ugikinya haha ati riu we mandiko-ini thaa ciothe o mwacemania na mundu kari maundu mariku wekite matumire wone atiriri ingiaga kugaruruka na nje kwaririria Jesu ni ngona thina asa kana gwitwo uguo by the way ri ndiaciarirwo ndi muhonoku asa ni ndaciarirwo ndi muhia tandu aria angi na mami witu agitwara ciringi 40 na ngibatithio ngiheo ritwa ria githungu inene ririku na mami akendia mbembe akiriha ritwa riu ria kibatithio ungienda kurimenya no utumire M-Pesa no nginya ndume ria githungu inene muno ngiheo ithitwa ria githungu ko ni Cornelio riu ri na ngiheo ritwa ria githungu inene muno sorry na ngebatithio niguo na ngenjia guthi kanitha-ini na twatega guthi kanitha-ini tukahurwo no ndiari muhonoku na ni ngiruta mitugo ya waganu o ta andu aria angi ndananyua bangi ndananyua kiraiko ndanagucia kiraiko na ndanjiririe ndarua o uguo ndanagucia kiraiko no thiini wa maundu macio ndekaga ri ndekaga ni stress kidogo tondu ndari murwaru murimu etagwo acronic osteomyelitis riu ni ndekaga uguo tondu ndaigua ni ndiratengwo guoko na ndagitari ni matwite ni mekunenga guoko guku thaa ici na gutiarutaga wira kwari gukuo riu ni kire gituma njarie uhoro uyu ri tondu Kristo we mwenyewe ri ni anyumirire ndiaragia uhoro wa mundu itoi
ona gutuika ona nyumirira tondu anyumirire ndiri okamwana kanini ona gutuika riu ndana ucio ni birthday yakwa Rũciũ? ni mweri ki 23 wetano guciarwo hau haguciarwo ni mami no haria haguciarwo hega ri ni mweri ni December that one ho ndaciarirwo ni Jesu Kristo. Riu Jesu ni anyumirire ucio ni birthday yakwa niguo ngugaga ni ndakinyia miaka yana hau rugongo ni ndatoya Ngai ona ni umuthi riu kai tukinye thaa thita ni tume birthday yaku ni nginyu riu yarogocwo happy birthday happy birthday to you riu ri birthday yakwa ni umuthi niguo aya ona ndio na ndiraririkana happy birthday to you thank you so much congratulations na ni ngui na igiukire na keki ya nio ona in fact ni umuthi na nio ndira celebrate birthday na ndigikorona ni miaka igana no into 70 asa ora tani na miaka igana Simon ngukorora uguo nwanga ina miaka igana Simon ngari wi fourth floor hau wina ma thank you ndi kwira miaka yakwa hau nikuo ndiri na miaka mingi na ndiri na miaka minini no ndi thiini wa Kristo ri ni nyamere kuraga ri ni ndamunyirwo ni ndigikura I cannot kura ni ndigikura niguo no anyita riu ni ndagikaga maundu no ni Kristo akinyumirira anyumirira ri uria njirire ri undu ucio weyandikire ngoro-ini yakwa na ndacoka ndethomera Biblia ri ngikora Biblia irauga atiriri ati andu acio ri matiga andu acio matiri mundu ukamaruta no tondu Ngai akandika mawatho make ngoro-ini ciao thiini wa Hibrania so in the process ri ni tondu wa wana ri na kwa muthingi mwega ri ndaneko maundu ndi muhonoku wi muhonoku riu kugikire kindu raibaga ri ni uria Kristo anyumirire maita maingi na uria ndutite uhoro nginyagia nia na ngora kundu turi na hunjia ngi itekugweta hana ni aratakwa muno ona no ndimagwete tondu akire arata makiui twikwa maundu-ini raha-ini citu Pastor Ben uyu Pastor Ben ona kene njigua akigweta tu maundu uguo tondu ni murata wakwa muno muthuri ucio mwari ndugu titwari ona ruto ona rwimbo-ini rwake ngikuonaga ni ndio mutharuhi riu ri na tuteithanitie muno na niwe wandeithirie nginya kuingira Kameme ni andeithitie muno na ni twikite maundu no anyita ni ndi muhonoku pio no twi handu uguo ri turi nie nake na mofam birthday-ini yari hori na twicerehe-ini citu we nduganjurie cerehe ciari ciaki no nginya unjire cerehe nie ri ndanathie cerehe uria wothe cieka twiri uguo ri gukirehwo mundu akuanirwo ahianite aringikire wira-ini akahiana ta akua ngiukira na ndari muriu Pastor Ben akiuga atiriri tatigone mwathai ngimukora makimuhurutagira ngimereherai ndandi muriu uguo no uranyua ni ndananyua ni ona bishop wakwa twanathi nake Israel ngamera ni area ya Jesu ri reke njameo njigua ni ariri andu ni ndikwenda no tari agandu you know it is good to be realistic urimu uyu wa gukoragwo twihingare ni ndiwendete niguo riu ri Kristo ri ti hau ngithi ngikora mundu ucio nginya madagitari Pastor Ben ena wira ucio mofamu ena wira ucio ngimereherai ngiuga in the name of Jesus Christ of Nazareth rise up mundu ucio gikorwo agiukira kege kiuga githi ndimwira mundu uyu ni mundu ni andigithagia muno tondu ni oi maundu maria twaneka twanathi kundu tugacerwo kundu ringi tukarana kuu uguo rucini akaigua ni tugiukira breakfast ni hoete muthenya umwe akinegenia papa somwe Pastor Ben akimwira atiri ni nditikagia honokio waku ni nyendete Pastor Kim tondu wa riri aikaraga hindi ciothe akiaragia na Ngai ona angika maundu mariku mundu aikaraga akiaragia na Ngai riu muthenya umwe ngika kiundu itakugira haha ndikwira ngika kiundu hau niho ndamenyire we ikumbe ndikorwo ndi wakwa hindi o Ngai ni ahonirie ni andumite ni anjira na njikira uthamaki ni anjita anjira ndikana hunjie gospel atanjirite no ngona ni ikarire muno ngona ndiranoga ota Abraham baba itu awitikio ndimwetereire ndaroka
rimwe ni aranjariria ndareka undu maundu maria aranjira matirahinga kinyagia hindi ya corona akinyumirira riu hindi no ndetigirire na tigwitigira tukigia ndugi muno tondu anyumirire situation ine Saimo we mwenyewe no ni ndurio wa makirie ndanjuririe neta ndireka ndatindanire anjirire the time has come you know ngiona tari gwitua ngithi nyumba ngigura ni indo ciakwa ti cianyu ndi nyumba ri ngika maundu maria ngiria ndi nyumba we ujuririe atia niki gya ko drive re riu hau niho ndanduraibirwo biu nona hindi akona na ndarikwa ni unyona tukiheana indo muno tuthia gucerera akuru taru hena ministry ngi ndina undu ngi ngai aranjariirie uria arenda twike nigetha andu aingi muno marathimo no nikoretwo ngiwika but he told me in 4 people nigumwira muthenya ungi Simon ndaumirwo ndigwaka mau wa ndutu mwathani anyumirira na ndagitari ni uhoro ucio tondu aiguire ndokira tugujuguri ngeje kumera ni something has happened ginya umuthi ndagitari kama wandutira uga mundu ucio he kinduonire niguo no ni Jesu anyumirire akijira the time has come riu kima datarageria ndagitari ngamutariria tondu haujiari matirani understand tondu ni maranyona nehia baranyona na kiria arafu ri ni ndare magoneo na ndirare moneo ni kumathura tondu kiria ngai arenda kunjikira ri na kiria marauga ri citiratwarana riu no kinya ndware Misri he message hujetie itagwo tiriri when God take you to the Misri ne gomerekereria the study dina message nyingi muno when God take you to the Misri riu ri in the process ri denyu pari gikamituwera ni ndekaga ndari na indo ndire kwira niki ndari na kio no ngigwa hinya wa ngai wa kuhoya na hindi yore ndire sawa no ndiretithia ni gwitwo ndiretuire reke ndwirie hindi yo Simon nirio ni ndamakire tondu anyumirire life ndanjuririe niki njikite ndanjuririe niki huthirite ndanjuririe ciuria icio ciothe anjirire do you know I want to use you and I want you to stop this and this and this I want to use you gimuria to use me akijira not only to use you how no githiro igwa gigwaro rari to gaita ambassador I don't know ajiria remember I told you I want to be my ambassador gimuria rigwika atia akijira ndukamake I will help you my spirit akijira roho wako withini wako hindi tutujoite moko iguru guori aria mari nyumba ri na mari tor kwari nyanya cio tukuri magiukira natinda meta moragie niki kirathi na mbere guku niki presence yake gaya presence yake angimiongerera apie haha kwa pia in person tigo gwethini wako apie ri ginya nyenje iguku ni kumenya ginya neighbor muthuri ucio tiguthaka no igua Johana ugaga ni ndamuonire ngihia ndatandakua niguo yani the presence changed ngimira ni he maundu matatu ngimira ni ngwenda undeithie he maundu tangihota gutiga akija don't worry inu Simon after gukoma gukira maundu macio mothe tamanyararire nginya umuthi ni mariko minungo ya maundu mamwe kumeigua guo ndigukwira ndire kwira hindi ngi no nyita niguo nginya minungo ya maundu mamwe ndameigua kegweta ndaigua shaitani himself riu ni minungo ya indo imwe riu ni tondu woguo ri ngira ndore arata akwa manguhiriirie kimera ni my life have changed riu akengei ndio gitagwo kengei my life have changed and now ndine ndigwicoka gwikona nona ngithi kuri andu aria turutaga wira nao ngimera nao I am giving myself to Christ nima gwitikia na gutiri kindu kiega no ni majitiketio na ngekaga maundu macio aya igigukurehera mutumia haha ona tukoragia nake umuthi niguo wangorire kundu akingora mutumia niguo turi kwanja kuria gwaka kuria twarikia kuhe ndo irio ri kuria twathite kuheana tugithie
tugithie mucie gwa kama wadu tu mutumia ucio agioka na andu angi metagwa Thiongo niguo agikira ogwa akinjira tiriri na ndiari sawa no ikaba kuga niguo ndiari sawa akinjira tiriri Simon niiri njethetie kwegia mwana njethete mwana okay na ni ndionaga no ndamwirire atia kuma muthi na ndire sawa kuma muthi ndamwirire kuma muthi ndeo yaku ni ndamihingura ndiukage mwana no yagire mwana mweri ucio agire ihu na turite miaka yothe aranjitete kwao ngacokie ngatho ni tondu wa kana kau ngai ni ona ndakimakire riu maundu maya ri nona niagia nginya umuthi ona ikimuhurira thimu haha umwaririe umurie ati no akuhoire wakuri uthi ukage mwana gwira ni Pastor Kim ona ingikwe namba yake umuhurire niguo riu maundu macio ri hindu mwathani nyumirira ri akindirikania maundu maiki muno okay akindirikania nginya kundu kungi twari na Pastor Ben okay ndire kumwita Kiengei tondu ne tukire pastor niguo Pastor Ben Kiengei twari nake na gukunya hururu ngecoka ngauma utuku ngadrive ngari ngarigwo ni kuria ndi ngoka ngaguthwo ni lori ngaya kanja nyume ngona araika na nditire sawa bado okay me ngari ni yakwa makatwira turako preserve ni tondu niguo tutumitwo twike what ngoka ngera Ben rucini atiriri ni ure ndironire Kiengei yungi muria ri umurie Pastor Kim no ekwira ucio mundu tigana nake please niguo please ucio ri cheke ndiere Pastor Ben riu ri kiria gonjuririe ni kikia drive kiria kia drive ri ni gwethwo ni ngai uyu na ne hotgwiraga tiri ndiko na confidence acio ahoya ngai aroho na mari nio ngai ethaga tio methaga ngai riu ni gwethwo ni ngai guku guka akangora kundu kuru kundu pio ni pio atiriri no itini wa mbere gukorwo kundu kuru na musambire kuragana niguo ona Jesu agitwaritwo Misiri ambe ikare kou orere Herode Misiri nigetha ciugo cihinge ati ni ndetire ndungata yakwa kuma Misiri tareke njaririe atungatiri aria mekaga nginya kunyua tondu kwinao na tikuga ati kunyua ndagathi iguru ni agathie eni ai aca ni mandiko ni ndirakwira mandiko kurio ni kuo kungituma ndaganathi Lukugore no kuruku pastor ringi urageria gutiga ringi angini maingirire kunywa thigara kunywa fangi gwika maundu there's people metito ni ngai me maundu ini mau don't worry relax relax don't worry don't fight hindi ciuthi ukageria gutiga undu no hoye gutigana ndo hoire kuingira no ingiria thina ini ndio kaguruti horo cio wagiro gwikate tiga gutiga tondu wa gukorwo uguo reka noraigwa ni uria moru muno tiga ni tondu wa kire urenda gwika ni tondu wa ngai uria wi nake okay tiati tondu ni ureka undu muru ti tondu ureka ni undu rwe moru muno no tiga ni tondu wa uria urenda gwika na ngai uria wi nake tondu kunyua ri maundu macio andu mekaga ri gutharia kunyua maundu macio twana meka we are not perfect twedio ni kwajana na kuuthi na tikwenda ni ngai kundu aririria nigetha ngagia na ugi wakuhota guteithia andu aria mareka maundu mau wakuhota gwateithia mundu kwamite thiini wa undu ucio tondu mandiko maugaga tiriri maundu maria twaneka mana tukora moru magatuguithia matuguithagie nigetha tugokiria andu angi magagwa thiini wa maundu macio okay kana andu angi mahatite thiini wa maundu mau riu ni ungiuka kuri ni unjire wikaga I don't ni ona ngigwa te turathi kuhunjia nawe crusade na we rumu ni ngugweterera urikie au ngai yes tondu ni tinie ngugurite ona ndingiaria ciaku mukugurire nowe ngukwira ndendaga uguo na geria gutigithiria geria gwikona mundu e controlaga o ni ngukuruta tondu mwaririria wake no ndingikuingata tondu augire kamurangi kagondo kuenda horagia na kamushuma kana katambi karakana ndahoragia kana kamugwandangi kagondo ku ndaunanagia ageragia uria gucokana niguo ni ndagithi kuruta wira ngoma wake kunania
niguo ndutharie woke ngwira tiriri gutharia ni mwiri ti ngoma winayo ndurabatara gukumwo ngoma ndurabatara kuruta igongona ndurabatara kumomora mathabahu urabatara kumenya wina mwiri kill your body in prayer and fasting niguo tondu tutihingaga ngai atuhe kindu gutiri kindu tuhoya kwi ngai angito ngai atuhete everything na tutihoyaga ngai acokie mahoya ithue ndirego andu andini metagira ngai acokie mahoya no ithue tumenyete Kristo ithuĩ twĩ thĩinĩ wake tũtihoyaga ngai atucokerie mahoya okay tuhoyaga atũigue na igwe tũkamenya ithuĩ kĩu tũkũmũhoya twĩ nakĩo ũguo nĩguo yandĩkĩtwo marũa ma Johana 5 mũraini wa 14 rĩu kĩrĩa kĩandwarĩrĩirie rĩ nĩ kuona mũndũ ũyũ nĩ anjethire mũno nĩ tondũ ũngĩkorwo wendete mũtumia kana mũirĩtu no amũkora ta Zakaria ũrĩa thiĩ akagũra mũmaraya ũcio akamwĩra okatu akamũrĩha street-inĩ cia kwao Israel Jerusalemu arugamite ũguo etereire agũrwo athi agakomwo nake mũthuriwe agoka akamũrĩha athi nake na ngai akamwĩra thiĩ ũmũrĩhe nĩguo nĩ tondũ ũrĩa nĩgetha ngai nĩ Isiraeli ũrĩa mahiana so sometimes nĩ tũgeragĩrio maũndũ maya no ti tũkue tondũ korwo twagereirio tũgĩkwĩra kuo rĩ ngai ndangĩarĩ bata na ithuĩ no twagereirio thĩinĩ wa maũndũ maya nĩgetha tumĩra tũrĩa hotani na nĩgetha ona matwakora arĩa menamo twacangarara kũrĩo makauga angĩkorwo nĩ matigire ona ithuĩ no tũtige no ti maũndũ ma gũtũũra kuo tondũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ mwatho ũcio wa tene nĩ aku maũndũ marĩa njĩkĩte Jesu agacoka gũka kũnjetha rĩ I am worthy to preach his name I am worthy nĩ maingĩ yes I am worthy to preach na nikio I am worthy to hear me nikio rathikiriria tondu korwo ndimekite ingiri mundu ndongomothi mundu mukegu mundu reciria maundu matari ho mundu rakwira ati agaki taru nduguka kuri nie na ninyu muigite maundu makwa nyi muci uru ati ngwire nguhoere taru nie ona mundu mahora thimu ndirakwira wega biu thio thikiriria uhoro wa Pastor Kim uthikiririe nete njugaga ugicoka kuka kunjira nguhoere tondu ndungithikiriria utigwo na murimu niguo it is impossible unless you don't believe what I'm saying unless you don't believe don't take your word go and listen to me listen it again me I have no na gwito muci ni utiga na kuja ti utiga na kudra kwira maundu gwito kwa mami they know you cannot mami ni oi ndimwe mwe honanetie muci tirimwe hey yeah my sister ta gukoro na tiuma ha okay akathi thibitari akajira ndimutumire mbeca ngamwira nie mbeca ciakwa nĩ ndarĩ wa mũico gũthĩnjwo gwitũ nĩ thibitari gũtirĩ ũngĩ ũgathĩnjwo akanjũria njĩke atĩa agoka mũciĩ ngamwĩra talk to it akanjĩra mĩhoera ngamwĩra nĩ ndiramĩhoera talk to it I am ambassador kũrũgamĩrĩra kĩu nyone akanjũria ndĩmĩarĩrie atĩa ngamwĩra uga ndũrĩ nayo rĩu okĩra athi mahoya I don't have this tumor in Jesus name akarĩki mũthenya ũmwe okĩria agĩkora ndĩrĩ ho akĩndwara ndina ekage o hau anjĩka ngamũria kana nĩkĩo handũ hatohoera irio akĩnjĩra we ndũrasense kĩndũ hatirĩ kĩndũ akĩnjĩra it is gone akĩgĩa mwana what kũmĩarĩria tu things I have seen this Christ in many dimensions. So kile ndakwira nginya itari mwega haria mundu uga atiriri twiragwo atiriri ati rugama wega na ngai akuhuthire riu ona itarugamite wega thiurie Pastor Ben thiurie Mofam they will tell that man taru Mofam rahurithie mundu yongera njira ni ndirakuhoera muno niguo ndamuri rahoera ki njata yaku icakarare muno arokire no horo wa njata icakarare muno tondu we uteithio andu ingi muno iyo arahuragira iyo niki tondu ni oi no ni negarorete mutumia mwana agite haha mwana wa mekia what yes mwana agathi na agatuika agathenjo aruto ngakio gugoria God what agathi thibitari agaikara hau akatukathecwo cindano ati mathugumo nigetha maikuruke brada ahurwo mbica oneke hauria eguthinjwo ndi hau njanga I turn that in Jesus name ndaruta mwana ucio mukia-ini ndamuingiria ubu it happened ndagitari maugire tiriri batiri mona ugu mutumia ingĩkũrehera ha
makio tutiri tuona o mwanari ni umite hau ngira ubu no ni ubu anga directant ngimera ni inoke mwana ucio agiciarwo kimwana kirari kiri university last year anga but one. What are you talking about? So I know this Christ ni joy arakarite na ni joy akenete no muthe Jesu ndarakaraga Ngai ndarakaraga athi akora kararora Jesu akatiga gutiri issue yari ho ya Ngai na ithu ya mehia ni yathirire no ni aigaga marakara mau okay ni amaigaga ni akerihiria ni amaigaga akimaigaga Ngai akigite nginya therunji cia mahiga mathahabu cia gukarwa nacio uratha kana cio muthuri Ngai yani ri ndarikio ndagucokeria kiuria we so mutorire uyu ri don't worry wherever you are niguo na dukana make ni kugwa Biblia ni henete chances ya kugwa maita mana no ri watuika mugudu Biblia wa hindira twari ciana ri twekaga ta ciana no ri twatwikire andu agima ri twekaga ta andu agima taru kwi mundu ngitora gukondemaga tondu wekire giko kia mwana niguo ugithie na kuu ugikagiko ugikondu ugiciara ugiciarithania ugika maundu ukiuraga mundu ukinyitwo ugikatia mundu atura gukondemaga but idia wari mwana Paulo ugire tiri twekaga ta ciana no ru tutwikite andu agima ri twekaga ta andu agima ni kwi maundu tanginyona namo kwi maundu itangiuga itangiaria no ngwire maundu maria ngereire ndi mwana tondu ngendirareria ona ni ciana niguo andu angi hadirareria maretukithania makigereria kuhoya Ngai marathime na matingirathimwo tondu marendu mamenye Ngai arenda mamenyete ni marathimirwo tondu mandiko mugatiri hindira mundu ari mwana ri utonga wake ri uigaga no wakiri na wakiri witu ni Jesu kogo Jesu no akunyiteire kire gigiaku na ndaramaka etereire utige utwika mwana akonengere okay ke manifesteke he mundu rerire tiriri ona wikaire Simon ono gutari ona wikahi wari na nderu ici wina cio ni kumira ni haresta umirite ona wi muiritu wari na nyondo ni haresta umirite no iteri akinyari ikiumira kugutige kwenyukai tondu Ngai ni muthamaki na muthamaki ni guturinyia turinaga mundu Daudi augire tiriri ni uthurutite moko makwa kurwa bara itikira urutwo ni Ngai niguo tiga gutikira guikara wi mwana tiga gutikira gutura ndini-ini na nducenjagia rise up and walk rise up and shine for your right has come and this is my time to shine with you amen together with you amen no na ndio marathikiriria we will shine together ni kuria gereire matikagere okay hey ni ndire testimony thaka na guku thutha kuria ndathikirwo ndakua aria mathia ungithio thikurie hau atiga umuthi muthi gatari ambassador na negocia testimony ni tukumecia haha wega tutari na kiria tutakurugirira handu ona hamwe ndionaga ina bata ni no ikuumiriria mundu wi hari uragerera maundu ta I know I understand to kwendu maragerera maundu maingi muno but ni dukanete we no negotiaga Ngai niguo it was not in vain Paul rĩrĩa Timothy atiriri take advantage niguo maundu macio ni ndaneka tiga na tikugererio ni shaitani ni Ngai akoya nie athi akandutire kou no igua uria wete Jeremia kamutire he muturi wa nyungu agacoka koya Jesu kamutwara Misri athi akandutire kou tondu koru ndirutitwo ri ingiciria ingikara ndihuria thani thao na nikio urona tiriri twina andu huria thani thao ndangikugeithia tondu ni muthingu nake turana thina tondu Ngai ndaugite uguo Ngai ugite heana na ni ukuheo same measure pressed down shaken together the men not God Ngai ndaheanaga Ngai akuheaga andu okay riu ngikara wihurithani thao ri ugukua nduikaranie na andu wi muthingu niguo nduthi kwi Roma wikiora aroma wikerta aroma no ndugiokira mekaga no gerie kugarura andu aingi niguo terunia na arata kwa aingi pio kirehia tendo imetikitie dia na Jesu Jesu no yare murata wehia ni ma Jesu ndari na murata muthenjeri Ngai ndari no atumwo kundu kungiana na murata ni Zakayo na kamundu gaka kari ariukirie ari murata we
Lazarus no anyita no Jesu Biblia uga atiri thini wa Luka 7:33 ari murata wehia no niki he andu gwire tiri andu ya uthamaki ri niguo andu ya ciana cia maraya ri ikaingira uthamaki ni mbere yanyu we tondu me uge muingi kumukira na nikio pastor uria ungitwirie pastor uria ukoragwo na andu tacio ri utarigiceirio muno ni horia thani thao ri ni ari uge muingi muno tondu atahaga uge uria akautani na wega wa Ngai akautani na uge wa Ngai akahota ku cancel andu aria tumeirwo ni Ngai tondu ariri na ndukana make ni kura kwa Ngai Luka 15 yuga kwi mundu worite ndire kuruta horo cio kwi ungi wagwite nyumba-ini ikihatwo nginya akioneka riu andu ingi morire kwa Ngai no tuhatire to turahata niguo moneke nigetha moneke na riria onekire ciringi yo yorite ri mwene etire andu itura igima ndarikia gucokeria kiuria giaku kari haha no ungikorwo wina ngondu one Luka yo 15 ri yaritie igoro andu aria othe moraga kwa Ngai na niĩ nĩ atigire 90 agĩũka kũnjetha nĩ tondũ waku nĩ ũrĩa mwĩkaga mũtithoma Bible nĩ gũthomerwo na ũthomagĩrwo harĩa niĩ ngũkũruta ũkerwo wĩ ng'ondu ũkanyua manyoya harĩa ũkũrutwo tũbia harĩa ũkwĩrwo wĩna thĩna ĩno nĩ ngoma yokire gwaku nĩgetha thiĩ no ũrutire mbeca ici watwarirwo kwa mũndũ mũgo na nĩgetha mũndũ mũgo ũcio atwarirwo 100 no ũrutire merĩ tiga ũrimũ ũcio that is nonsense stupidity of a high level stupidity nginya shaitani arekaga ni kuona uria mukigire if you want to excel ask me ndiri muthomu githomo kia marwa but I am so wise in Christ I am blessed my friend and you know I am blessed no nigetha nginye hau ri he undu ndoririe Jesu kai Jesu atarauga atiriri reke gutigira topic ira turi ukakwaria Jesu arauga atiriri thini wa Mathayo 6 muraini wa 33 ati muigirei utonga uthamaki-ini wa iguru thini iyo ni Mathayo 6 uthome yothe kuria gutangingira memenyi na utangirota na mikora tangingira tigai kuigira utonga wanyu guku thi niki kiratuma ugue uguo tondu thi njeru tugathie na iguru ri kwe andu makorwo mari o thini tondu ni marigirwo ni kuigira Jesu ndaugire rehe taithi ndaugire rehe mihothi tondu thini wa Biblia eno he uria Jesu akorwo twike you change your life completely wamwira mwathani njikaga o ndari otherwise no kinya agwikire uria wendaga and I will teach you. When I started to do, I became a worthy person. Nindi muiguagira tha muno. Tondu mutithoma Biblia, no ngida kumenya ri, tatuirie Jesu ni atia mekaga. Nginya Jesu akiuririe arutumwo, ndamutuma mutari mondo he kindu mwagire. Mutari? Mondo, cia gwikira mbia. He kindu mwagire. Makimera mwathani gutire kindu turagire. Tondu waki Jesu kiteno thamaki wake na he uri ndaga twike tiati ni tutware taithi turathimwo iyo yari ya Israeli tigana nayo iga utonga waku kuria memenyita ngigira hau kienda kauga tondu ngoro ya mundu kuria koragwo ri ni ku utonga wake ukoragwo ngoro ya mundu kuria koragwo ni ku utonga wake ukoragwo so no hote kumenya wega no ta kuria mundu we ngoro yaku ikoragwo ku tondu kuria wigaga utonga nikuo ngoro ikoragwo wona mushara okorwo thia kirabu ngoro ikoragwo ku okuona ki okorwo thia kwago ngoro ikoragwo ku no he undu twagiriru ni gwika actually una wi muthini wanjie gutonga tondu ngai ndakorwo na otherwise nitakutha ngai ruhi wikite oguo atia ndire kwira ajira tha ici ni topic nene muno na nguonie na maandiko no ithi kuko gwaku ndithoma maandiko njuka kwaria maria me ngoro-ini na mangi maingi you see na nigetha riri Paulo ugire terethini wa Korintho wa mbere 3 muraini wa 15 ati nie ri ni kuiga ndaigire gutire foundation ingi ikaigwo tigeno yegirwo ya Jesu Kristo na mundu wothe uraka foundation ine yo ri ni emenyerere araka atia tondu angi maraka na mahiga angi thahabu na angi he nyeki
no kai wira wa mundu wothe ni ukagerera mwaki-ini. Okay. No wa mawira ma andu aingi ni makahia. No mundu ucio wira wake ni ukahonoka. No kai agakoragwo ahuana tari gutoirio mwaki-ini. Urona ndona mekoro mahire kinyata wa higa. Urona mundu muhiu. Kwi andu iguru makoragwo gutugutiri haha tondu ni aheire gukigatho akihona ri. Ndikona urona mundu muhiu. Tani uri twiria. Wona mundu muhiu ri. Kwi andu makorwo mahiana kuhe uguo. Tondu makire mwaka-ini uyu na gukwira momore mathabahu, mugukuhengesha, gukunina. Na nikio ndu maremetwo ni guthi dini ici. Nikio ndu maremetwo ni guthi tete dini ni njuru. No Ngai ni gwa dini ire njega ni ire roraga tumia ndigwa arauga uguo niki. Think twice. Ndarauga ni ire reha gicunje 10. Ni ire roraga tumia ndigwa na ciana cia ngori arauga uguo niki. Baba ore umbite thĩ igũrũ na igũrũ. Why is he talking like that? Why is he confident? Kuga ni njũĩ nĩ kũrĩ dini. No dini ire njega ni ire roraga tumia ndigwa na ciana cia ngori ai. Niki eragira atuma uge uguo niki kiu ahithite hau. Okay. Na ndarauga mundu tondu we binafsi no uge ni uri roraga no Ngai ndahota gutuma kirathimo. Okay. Tondu Ngai ni Ngai wa family ni riuka ngurute na athaga kirathimo where there is unity. Ndungikorwo unity we wiki. Okay. Na nikio ndakwira he undu ndurite njikite mwathani aranjira atiriri reke ni ndirenda kurathima andu akwa ni ndirenda matonge tondu thi ni bangite muno uri kurehe mpinga Kristo. Thi ni bangite muno iri kurehe wanu andu order. Thi ni bangite nginya guku kwanyu. Ni kuruti kwega na mbere. No ciana cia Ngai ri nigo irite kuigwa karumbeta tugithie ri ni gateceka no ni kahonoka cingikorwo ciguite na itheritria guthaka ritari ni amue urumirire dini ngikoroka wanu out religion umifuata biu uthi ugatungatira mpinga Kristo kana uikare na kiugo kia Ngai no thikiririo ria Ngai ng'ondu cia Ngai ni cigua mwamba wake. Taru ng'ondu yothe yanjigua kana uranjiguira ku wanjigua nduigua gutigithiria tondu wi ng'ondu he mugambo uragwita na ndi ndiragwita unumirire. I am calling you to do the work of Christ. Niguo Tondu na Jesu ri ari guku na ndagwire tugake dini ni kwanja ndigacieka ringi. Nie Jesu akiri kuo na akorire dini cini ciateithirie ona Petro kai mahoteithirie kionje kuma kionje dia turamurango-ini wa dini net hekaru na gitiateithikaga kihoyaga thendi. Petro giateithirio kuma na nja handu agiteithirio dini ici geuta thomaga atumo ithatu kionje dia turamurango-ini wa hekaru kihoyaga thendi. Petro na Johana magiuka magigikora gikimahoya thendi. Biblia yugaga atiriri Petro agikira atia dhahabu na fedha tutire ndagwire oguo ni nyu muthoma Biblia uru. Petro augire dhahabu na fedha ndiri tondu kana Johana nacio no kiria ndi nakio nikio ngukuhe na kio jingi kia turaga hekaru-ini. Hekaru irathi kuinamirirwo Ngai. Hekaru marathi kuruta icunje. Hekaru marathi gwika maundu giaturaga hau na gutiri mundu agiteithagia. Uteithio wa kiondo umire dini-ini icio ici dini muri ni kumunyarira uteithio wanyu nduri kou. Uteithio wanyu nja itura no na tumuhunjie tutwana tukiunjie street-ini tumwitaga briefcase preachers. Andu wonaga matana acio don't joke with those people. Niguo ni haria riri rimwe makoragwo matekumenya ni atia marero ni Ngai. Uteithio Biblia uga Petro akiria ukira witware gikingira hekaru-ini gikirugarugaga andu makimaka. Niguo Jesu akorire dini icio na ndaugire tiriri ni eguciaka gwire ni kumomora tondu ni amenyire ici ikai utamenya kire gitunyaririte bururi nginya ni dini tondu dini ndirugamagira Kristo ndirugamagira kiugo kia Ngai irugamagira urwarite ni kuhitia urwarite ni ngoma urwarite ni ki no ndirakwira ni kwaga wagite umenyo wa kiugo kia Ngai. Ungigia no umenyo undu ungirwara ni tata wanyu akorogire kwanyu ni kuri kaburi ni kuona kaburi kau ke hau kwanyu ngikoigwa mundu rakwira ati kwanyu ni kuri kihingo kia blue waika ikuruka ni kuri miembe tatu hau he kaburi tatu ataronio ni Ngai maheni mwera tiga wana Ngai ndaguoragia mandiko moga Ngai aragia tumaundu gacigo ndaragia oguo ucio ni mundu tumitwo kwanyu akamenya agoka kauga atwaingira kwanyu wiki Ngai ndaragia oguo atwaingira kwanyu githi gutiri kahingo mwagararaga oguo na he kiaga kia nguku Ngai kiaga kia nguku na roho
Imani mwakigire kwaje ndio meta ku Pentecostal kia guku kidag na roho ati na guku kwaje wakinya ni werirwo ni aturikie tucui tutatu ufangeirwo brother ukero Ngai arauga murogo ni ngania na nigetha murogorwo no kinya murute 100 maiganona ndu tondu wina thina ri ugathi gwetha ndukanethe mwira wethie na kwanza ugathi gukomba thi mwira ta Petro we na nabii waku urokua urora niguo ugathi gukomba ati uteithike ugathina makiria ugatigokera thina thire ugatigwo na mathire maku ugatigwo na mathina mbeca ciaku cigathi na mundu let me tell you, do not be scammed. Do something legit ati no ngiruga muguno kwira Ngai ni ndirekire niguo no guo ndu cio ri niguo ndiruka kwira andu ni ndirekire na ni undu ni practice it for wrong. That why andu marigo mwathari Pastor Kim Kimuri, why this man excel niguo it is not because of anything else. I know the secret of the kingdom. Tiete nigo tinda te uthite wigerera mbeca mathabahu-ini twana cigerera brother tugatagera guo turirite ati ni kiria ugacoka ugathinira hau ni he undu mwe ndekire nitiririe muno kuhunjagia kiugo kia Ngai no he muhunjia ndaheire 50 mana ndire nyaingi ngigwa uri arutana ni I need this grace na kwa muhunjia akurutite oro ukaigwa undu ucio grace yo no miende umuhe ni upateka na grace yo tondu bandiko magwite ungikarathima munabii tondu munabii ni ukegera kiheo kiu. That is the word. Ungikahe mundu ucio mai tondu mete kwe Ngai maundu macio ni maritio ni Jesu ni amaririe tondu he grace mundu aheagwo ni Ngai ya kumenya maandiko no ndungimegia ona ungitoro hoyaga until you connect yourself with that grace. No rio guteithio ni roho wa Ngai no uteithio mutungatire Elisha agitungatirwo ni Gehazi kana Joshua agitungatira Musa kana Jesu agitungatirwo ni arutwo kana maundu ta macio. It can happen. Niguo. It can happen. But githingi he muhunjio ucio arutanirie undu githingi mutwarira 50 ngira Ngai ni no nyende kurutana kiugo giaku Ngai andu ha kunjitikiria ndutaneri ndaiguire burden ya kwihinga na kuhoya ni Simon ndana hinga ngahoya nyinyitite uguo ngagwa ni ndahingurania kiongo giakwa ngithoma handu ati he opened their understanding and they comprehend the scriptures. Dokiraga ngagaragara Ngai open my understanding, let me comprehend the scriptures. Ni ndiamenyire uria Ngai andikire maandiko Biblia ngeje gwithomera no Ngai akiandika Bible thiini wakwa riu ni ndungihingica na nyamu ino I so doubt brother. I so ni una hujia ona de mathomete theology magikara ha ona remena degree cia iguru piu magikara ha na Bible majuria any question I can answer them accurately accurate without false pretense accurately and solve their doubts. I am telling you the truth. And solve their doubt. Drama kire kuona ahujia tukoragwo nao Kenya mayurite stadium Nyayo stadium and yet Kenya ni kokora barario federal ya LGBTQ na tutiri twa bararia federal ya kuga ati Kenya belong to Jesus no kanu twaragia nako. We are so stupid sometimes. Yeah, we don't know what we are doing. Watho wa Christianity Kenya wagiru gukoro katiba-ini niguo no LGBTQ ne regirio katiba-ini tondu igiritio watho-ini ri ne hatengigiritio atiri irambatirio federal o tukiugaga Kenya belong to Jesus. No kuga Kenya belong to Jesus ne kuga atia. Go and ask Muslim what they do. Do study. Don't be a stupid person destroying your nation. Okiuga ati Jesus will do. Jesus atuhete wira turute na ritwa riake ti arute even mekaga ogwe omuthiru jaririe even mekaga ogwe niguo manyitaga andu ao makamatora madarasa makamaruta Quran anake aori maja kuruta wira makama support thie dini ya nyu support ati uiga wira toyo ungiga toyo no ona ure tajatre kunina ngoria kiuria ati thie dini ya nyu support riu angikorwo matingo support ire what am I doing with them? Methaga uria ai mundu ucio riu no nginya muthirire athie naguo maundu maria areka mundu ucio riu agake riu niki ndireka nao ikohiki na wikanitha-ini wina andu 5,000 ojire na andu 100 megutigwo hau kamiti mauge ni meguguteithiriria moka kuria kwirwo
riu warora maundu maya ri kwanza nginya wiru uri ukona andu amwe riu reke ngwire ni ndarora undu ucio ri ukaregana na kiugo kiria ki Bibilia-ini tondu kiugo kiria ki Bibilia-ini kirauga atiriri na watumwo atene ri maikaraga hamwe in unity na gatagati-ini kao na andu aria mahunjagiria gutiri mundu wagaga kindu tondu ni magayanaga indo iria ciothe ciarutagwo niguo ucoke unjire atiriri we wihaire indo wake nyumba cia ngoroba na mundu arendia matumbi ati ukimwira Ngai ni akumurathima kai we wekirete ukirathimwo uthathimitwo ti Ngai ukurathimite by the way ni muhothi wakwa uhingicite we. But you know, Christians, they don't support each other. Matingihota tondu wa riri matirutitwo na nikio rona tiriri we have a lot of people marauga marumirire Jesu not Jesu uria wai tondu Jesu uria weri ndungimurumirira wage gucenjia life ya andu nginya ta atumia ndigwa matakiroragwo. That's why I'm telling you he undu ni Jesu ajirite na niguo njirite njikite nyambe best Rufaina rajatri I want you to specific with this and tell my people ndiri ukagwire na ndore megwika undu ucio ri ask me ni tondu ni nyamu icio hena gwira demo technology henya muiria turathondeka nigetha ukorwo ni record ucio you have your record ati no thi record ni wira Ngai ni ni uyu ndakorwo ni thina uyu niki na go testimony guonie nginya andu ingi kurehera haha mekite hamwe nani mundu akarwara uric acid akajira ni ndina thina wa uric anga yotagwo agado uric acid mundu uyu ri agathie tukahoya ikaguthira ndagikeyo agathie thibitari athi thibitari ri akeria na thimu uguo ri thimu igacomoka araiko Ngai makamigutha tondu he uria Ngai augite ndore mekaga uguo ri uria ngika no na ni arwara tondu Ngai augite tiri ande uria mekaga uguo ri no mokiragia nginya mangigwakete akago thimu ikaguthwo yagwa ri ikaguthwo ni muraika uguo yagwa ri murango wa ngari agakorwa kuma ngari murango wa ngari ugacoka akamirwo kiara giki akamirwo pio amirwo ri ingikurehera hanguni amirwo ri hakaimba uric acid igathira agathi vitari akauga kanya mwaka nika akero uric acid ire ona therari nayo ri irokira haha riu aka noko tutangitinia riu thina waku no wathira tondu ni ekaga uria ni Ngai I am telling you the truth mundu ngikurehera to ucio tondu testimony mweri kana maundu mamwe tokinyo hoerwo Biblia uga let us be doer murenda Ngai okeke na ni akohete mwiri na nyama na maguru na akwe mbeca na mawira let us do it tutikarehwo tondu twahunjirie tukarehwo tondu twekire tukarehwo mawira na gikuru nduraruta wira ri we nduri na bata muturire-ini uyu tondu hiano kana gaciaritwo gatakuraga gatiri undu gekaga wikana kogu kwa Ngai let us arise and let us be a family that we can do thing and shake heaven terwe maundu na nikio na tiriri maundu maria marekwo guku moru marekwo dini cireho tondu na Ngai ndangitira mathikiriirie gutakira undu mekaga mataragi kondu kuri andu na niyo magirwo go take charge. Hi my friend mambie go form campaign ya kuhunjiria andu makimagaruraga. Yes, that's the thing. Not abiuria suari ndu dini inci cititekagira turia ciuria tuhegwo uhoro Abrahamu akirutira Ngai Isaka urutira Ngai kindu nitakire Abrahamu aruta ntondo wakwa atirutira Ngai kindu kiria gigugutura muno okay which God wewe urajira we pastor Abrahamu erirwo ni Ngai let me know that God and tell me tiga kunjira ithenya ria Ngai nyoni uria nguikara nake anjire uria ngwika tiga kunjira ati Ngai arauga atiruta kindu gikumuti na ndoe marutite aya mathinite ati onyoni uria nguikara na Ngai ucio anjire nigetha Ngai uyu uri tugie ndugu anjire kaundu gaka no ti unjire ndute no ti unjire we ndugu na Ngai tondu na tarire ngithi gutire korinu matanyuaga matare ya maguta mathia makero ni Ngai matikare maguta magathi kahunjiria ria angi matikare maguta riu akorinu angi makaga kuria maguta ni tondu oria wiritwo Samson ri ni weritwo ndake njunjuire niguo ti Israeli yothe
we okorwo rero urute kindu kina tiga guka gutwira kuguo kanitha-ini thi urute hau ndanyita riu ri ambassador Kim yes weri niwe Ibrahim yes ni arute kindu kiria kiramutura ona ndarute muriu tondu no yari nake tondu ari murata wa Ngai na ni maiguana weri ni wanjira njuke ndute kindu kiria ni de Pastor Kim ndakwira urute kindu ona tutiri urata na Ngai ona ndumuwi no oka ona ndakwaragiria ona tigoguo ona ndumuwi na ndakwira no ni waruta wiciritie atiriri Ngai uyu ndaruta kindu kirandura ri ni agutuma njike ugathina ukauga Ngai ucio twa ti Ngai utari wama no utari wama na niwe waiguire mugambo wa mundu ungi tari no ndura Ngai ajirite njike na ndongorie ndumeke I am telling you that you cannot force people will hear from their spirit niguo ndarikia Kai warikiria hau atiriri people will hear from their spirit niguo ndarikiria hau tondu wariri we will hear from their spirit no nyitige kunjira atiriri ati njiki undu Ngai eke aregete kunjira njike ni kirira ndari mehia-ini akinjira hindi ndakwite thini wa mehia we ni andiukirie ndanjiria nyambe njike undu no ru ndimumenyete ri I am ambassador of Christ to change nations of the world with the presence of God and what we can do with him piete ni uria ni ndirahoya Ngai okeke ndiroria uria ngwika na Ngai uyu munene undi nake no wele andu bahora goka kara Pastor Kim tondu wao ri reke ngwire undu mwe taru no ndirahuja undu wa mbere andu aya ri na reha mutikae gwikira ri andu aya ri nio methinagia tondu wa mbere Biblia ni kwirite mundu ruciaga nawe kiu kia Ngai ri ucire nawe nake indo cia kuiria njega riu mehuragwo kakara tondu wa kindu kimwe macia kiugo kia Ngai nawe ri ndumarutagira kindu tondu mundu ringi ehingire atura fasting-ine etha kiugo Ngai amwariria nawe no kuruta ruta wira na no ndathimwo riu no akuhurire kakara akuhenie tondu ni arenda kuria riu nawe ukagwithia muhunjio mehitie-ini ukamugwithia kuhenania we kwanja wi muru pio kwi shaitani tondu riri nuagirwo ni umenye atiriri Biblia ruga mundu ruciite nani kiugo kia Ngai kiega cie nake indo ciakwa uguo niguo mandiko marauga Biblia kauga atiri mutikatige guteithania na makiria muno andu a nyumba iria ya witikio rinyu ni mwatigire murenda Ngai aume iguru oke ateithanie you know I hate this religion with all my passion religion ina shaitani ni cia nyina uyu shaitani niwe mukuru religion ni brother yake iria muteithĩtie wĩra mũno kũingĩria andũ othe kwa tuika itumumu tarĩu andũ ni itumumu no matiramenya ũrĩa kũrathiĩ thĩ matiramenya one of the government matiramenya no marerwo atĩrĩ tumomoe mathabau no matirerwo karumbeta kaya kwĩ kũhuhwo maũndũ maya marekĩka rĩ makuigua one of the order nĩrekwo rĩ karumbeta nĩho gakahuhĩrwo ngwĩciria he handũ rĩu hau kĩterwo atĩrĩrĩ kama unataka kwenda biguni wekelea madhabahu watu hujame kugura riri toa dhabihu toa dhabihu tiki gwika maundu maya wero aruta dhabihu ya milioni ndio kona muoyo ruta kiria uraiguithio ni maandiko maya tu Biblia yugite atiriri no anyita heana wiringire no uraheo no heane tondu wa ministry yakwa ngahunjie tondu turabatara mbeca nyingi Jesu akua ri ko turu mbeca nyingi muno ni thirikari ya Roma na ni kwandika Biblia-ini ici citu nigetha kuhithwo Jesu ndanariuka na gukirithwo nginya muthi uyu niguo koikaine ona Biblia niguo yugite thini wa ibuku ria John okay no anyita ni thiri twagiru turute mbeca nyingi pio tisia kwika undu ungi tisia gwaka manyumba tisia gutwara ngari nene cia kuruta nigetha tuhunjie tuge Jesu ni muriuku na tumuonithanie niguo riu andu aria ungi no mangika uguo no urenda nguke ngwira atiriri nigetha thina ucio waku wa ngoro thire ri to dhabihu tukarute huruka tondu ni ndikukuhenia nie ndire ho nguhenia I am representing Christ niguo ambassador of him ndire no hoti ucio no ngwirire gikue tuguthike mahita maku ni mathira no ngigua ri wega ukira utungetere Ngai ri it is better for you niguo it is good for you no muhe wiringire tigetha kuhonie ni tondu ona matiko macio takuhonetie ri hindi utare murwaru ri no akuwi riu uroka kurwe niki hindira wina mathina waregete guka mbere niki niguo uge atiriri ingigakorwo ni undu uyu ri ndaiga kindu giki ingigakorwo ni undu uyu ri
ngai akandora riu ngai ni tondu ni andu ni magoka na mathina ri ambire kuga uria tungika na ni honde uka gukuruta hau ni ngai. It is a great thing, it is in the Bible. Uria ungika we Simon nigetha thina woka mwire ndakorwo ni thina uikite mbere urutite mbere. Okay. Umuhete mbere wikite uria ugite mbere riu na thina ungigukora ri umwire ngai ni ndakorwo ni thina uyu na ni njikaga ui niki giatuma thina ngai akwire horera nike nguonie ni ngweheria niguo no ti wekorwo ni thina ati ciana ciaku ni nyure njohi ati ucikure uracikura wenu ni uracikura na mbeca cia Kenya rigotenda nduthi ukagure nguo rigotenda ke tuthomaga Biblia uracikorwo ciandikitwo Simon kwina cio agatire nacio haha ati nacio ndira cash atiriri ici ta tuthomere haha tondu ni andu aya ni ukiguo tukorwo na wena turi ahonoku ri niguo ta thoma hau banki kuu Central Bank of Kenya. Ta thoma hari handiki legal tender for 1,000 shilling. Ati legal tender. Ingienda mai maya ndigukurehera roho. Kugo ngienda kindu kia roho tia kurehe bia. Oh. Na nikio Jesu ugire tohetwo toho. Kai Simon atarutite mbeca akera Petro ndena cio kei muhe hinya ucio akiroe na bia cia kuthio gakue. Legal tender ino ti ya mbinguni. Ni ya guku thi. Ni wabatara kiremba kingi. Teki legal tender. Kiremba giki nduohete ni tondu wa kindu uga ohete ni tondu wa Ngai na Ngai ndagithi gukugurira. Ni ma. Stupidness ino ni otwagirio ndo tweherie. Ngai athia kugurira kiremba. Ati akugurira kiremba tondu we wake. Go buy with legal tender. Ici gitagwo legal tender. Ati kana uthio ugure uthio heo Bible tondu ni ya Ngai. Ati aha neka gwetereri banki kuu ya Central Bank of Kenya. Legal tender. Ici ciringi ngiri imwe legal tender. Wenda nyama legal tender. Ndogathi biciri ni uga raba shakatoria nyama rideria. Ate nyama itini uguo mikorera furia-ini. Tigai maundu maya. Kihurwo. Oguo no taguo. Okorwo wi murwaru ndungirehera Ngai bia kuhonie. Okorwo nduramurehagira mbeca mbere ria unore. Ria utonge. Ria uteithike. Uyu Ngai witu ti hadi ripoto ina Ngai ti makovo ukamwekera hende ya mbura Ngai uyu witu ti wa maundu macio niguo ati na riwa ria kana ukamuruta no nyita ni andu igana mathiete umuthi ngorirwo mutumia njira ni ngurite ciana ciakwa ciothe ndire ndateithika no ni pastor ndiraguthikiriirie ndirona ndorire niguo ngwika atia ndamwira tiriri ni ona thaici thio thikiririe nyamu iria ciothe njaritie ngikire YouTube-ini wandikio pastor Kim uthikiririe haingi ciroka icio ndaikagio hau na ndacikirie tene ndinanjie kuhunjia ndu ira niguo ndanjirie miaka 5 twina beti wa macaria kuria TV njajata tuoka na wangeci wa Kariuki ndathikithie kameme miaka 5 mithiru ndakorwo ngika kesha ngiraga andu gutire muoyo iguru na ni kwandike gutire muoyo murathi kuheo iguru ni kuheni umuhenagio muoyo twinaguo amukira iyo tohetwo no thaici andu marahura makaja we are not enough reasoning you niki tondu ni ndirakugutha legal tender ni ndirakugutha roho tondu Jesu arauga atiri ciugo ici ndamwira ni roho na ni muoyo ni roho na niki look dini gutire kindu andu me ndumaini ta honoki matiramenya uria mabangeirwo matiramenya persecution ni yajitie matiramenya bare ciciro maraigwe cire ni cia ki matiramenya tiriri ni wa ndondari already ni yajitie ne kaje na grigasha matiraje manya maraigwa terere food security enzo ke food security keke kai matiramenya terere makiro horo GMO cietagwo GMO niki marerwo niguo matiramenya thini ku depopulator na depopulator matiramenya makiro terere mwana uri guguciarwo kuma kamingia ri ndarikirago ndaruthiago kaheo kanyamu kare kahena gwetagwo atia ni nyumu ciaraga getagwo kakiria ka notification bar matigo coka kwa yokau mwana arikiragwo shipu woko matioyi na medini neci matirerwo ni gwathuka ukira ituhoe tondu nduyu ri okorwo ti Ngai wa ukinyia ri ni Satan woka mbere marerwo mavuje madhabahu ni warogirwo atenga nikio ina fibre ti ni kwa uciara na gucererwo ni kuhika ugituaga hori Mariamu ina wa Jesu hika tiga wa mitugo ndo ikiugo ndurahika. I like people that are listening to me today. Marahurira makajira pastor I am dina miaka 30 ndiraika no ndirakoiguire ndirago ndigira fibre I cannot be sick ni ndiranyitire njira I like it
tondu matirauga ninguka kanitha gwaku marauga I get the Christ now I can move on no nyita andu matiramenya tiriri gukiro one ati hetiro kuraigwa gukiro tiriri ati no one who is above the law tikati beno niguo ni one world religion andu matireka church matiramenya haria turi one world order ni anyajie one religion ni nyajie andu mekuthira one currency ni ugo control matiramenya na matirerwa tiriri maundu maya magikikare ithui kanitha tutigakorwo guku no kinya Jesu ye kanitha tondu magikika ugo gutiro no mwogathie niguo lurathi kanitha ukaruta mbia no ithuo na turakuhunjiria ni guturuma no thengiu tondu mutinu magai no ni kuga but reason tigana na andu mundu urakwira ni warogirwo wina ngoma ithuo tu Kristo tutiri ngoma ingikaraha tari wari ngima tuonaga ngima guku ati ni ngima na nyeni cire thondekera guku asa ekro wari kiugo you become it niguo no dinici nicio cithukitie pio pio I am not apologizing dinici nici cithukitie bururi cigathukia andu aitu cikabrown ucio andu aitu tatiana nduka kwanjajaria tiriri ohoro akuruithia iheka dinini a high level of stupidity ati mutumia ni aroya kana gugaka hi atwarire mapasta makaruithie ndu kune kunina ruriri pio okay naguo ni irua ri Ngai kiuga andu marue ri akiuga Isiraeli marue ri nikiendaga no ithuĩ tũratwara atĩ andũ makarue dini ihe icio cirarua ta ũrĩa andũ aya no mere makwĩre arĩa maruithĩirie andũ kanitha-inĩ ihe icio nĩ ta ngũrũki citibakaga cingĩraga nginya nyũmba ya nyina ya bedroom cigakora ta wĩra ũcio ũrĩtũ cikagwithagia nginya nguo cia thĩinĩ cia manyina cikĩraga ũkoraga gĩkomete ũrĩrĩ wa nyina ũũ gĩikaraga nyũmba ta kĩũgũ we have a problem na gutiri mundu uraria there is Church of Jesus Christ bibiri uga atiri Paulo agwire tiri thini wa Korintho ithuĩ turuite ngoro-inĩ kona na turuithagia andu ngoro tikone cia mwiri kwa Kristo ro taruite no problem no rekei ande amarigiriru ni kuruithia ici tumaruithie nikirona twina ihe airetu tarekigiria no na horo urambiririe wa LGBTQ andu arĩa maruite dini-inĩ aingĩ nĩo mekũwĩka and I'm telling you for sure na ndirauga haha te ndimwira sorry ndirauga ndiramwira ma andu ingĩ nĩo megwĩka maũndũ macio ma LGBTQ no ithuĩ twaruithirio na ruo ithuĩ twaruithirio nĩ kĩũgĩkũyũ nĩ hinya tondũ nĩtwatarirwo na mũtugo witũ ndwĩkaga ũũ no rĩu ndini ici ocio nacio iranĩrĩire ocho cigĩkwĩra ũhikie mũtumia ũcio cigĩkwĩra kĩ ciracoka ciranĩrĩra rĩu ona tũronire tiwe thaa ici Kenya rĩ nĩ watho niguo nĩ watho rĩu ona mũngiuga ndĩronire mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ anga nĩnjarĩrie mũno Simon thũthiĩ tu ndĩronire mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ bendera ĩno ĩkĩambatio ĩno ya LGBTQ nĩ ĩrambatio gũkũ Kenya nĩyo ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa UK kĩrĩa Abbas ĩtagwo atĩa Abbas embassy ya UK ĩrambatirio guo ya bendera ya LGBTQ mundu aranyandikira arandumira ikiambatio aranjira riu ri nitukira tuhoera bururi witu ndiramwandikire hau ni ndingimucokeria maundu maya mwiragwo ndi ahunjete ni tuhoe ndingika guo ndiramwandikire ndamura it is too late it is too late no tukirire tandu a Germany uria marokirire kuhetukitio mawatho maya marahetukio ma ukurima maragoma niguo mara tutikwenda maundu maya tondu maramenya hena andu maikarite thi marabanga maundu mamonyarire andu marahetukirio you know people they don't understand where we are we are in a dangerous zone niguo not dinici twathiere tutirerwo tutire mundu ratwira nobody is telling us the truth kai mutari mure uri niki kurera uhoro wa food security mutari mure uri niki kurera uhoro wa agriculture mutari mure uri niki kurera uhoro wa global warming mutire uri ciuria ati andu makuona mai twaheo holiday undu cio takiumite guku it is in another
na Biblia ni yari tiete hidio athamaki othe gicoka ngiona ati kumera roho thiini wa thamathio wahiana gata waciora ukingira athamaki othe athi na hau neho kanitha guthira no turathi kanitha kuhura ndana twende zaini atwari mundu umite ko kanitha turathimetwo atia ni muhunjio na twira tiriri ona ndangiuga na uma kanitha wata sande tikabo tuike hau na muthuri waku mukihutania nderu let us not be leki tutige gutuika stupid leki tutige gutuika ndo silly leki tutige gutuika ndo atogogu let us be realistic tikwega niguo tikwega no tokyo ririkane guku thu tutiraikara no turaikara tuhiana atia neta tugwika haya tikwega Saimo no na kiria soon no kuigua taru GMO ri ni kuga atia mbego yo ndungimiona kundu ni mwa control na wamehanda tiri-ini uyu ndukahanda kindu kingi kogu ni ndumite kundu kunene muno ndumite haha haitu niguo no anyita it's something that has come from above kundu kunene muno ni andu maikarite thi na andu mena coding cia ciugo suni nyukuigua na no ngukwira gukirwa atiriri suni no kuigua mabururi mangi magituika atiri aria megwitikira riu uhoro wa na order gukirwa ni gutire na freedom of speech no kuigua no kuigua there is no one who is above the law no freedom of speech no kuigua no andu matiramenya atiri oyo ni bibi Kristo woka na andu aria meguthinika ri ni amedini ici meta Christian na thini wa thi metaga Christian only metaga NATO NATO ri iminaga atiriri North Atlantic Trinity Organization ya formirwo 1949 Trinity ni urumwe urumwe one it is north no anyita Atlantic NATO riu ri andu he kindu gitagwo west na east ri tareke nyambe njiri andu kaundu kanini nigetha manyite nete ndirauga no riu ucio no ndiruka kurutana haha njukaga maundu maria wiguaga ngeria maingi ri ni ta topic no ndina cio ciothe mundu angicienda ri tingumutumira he andu ndirarikia ni nyanyamuhia na haria mari cionaga nyamuhia na biu sasa no ucione hau na no ciguteithie muno Biblia ugititire thini ibuku ria Revelation na mundu ethomere uthi ugugu tondu andu aya mendete muno kwirwo ni ha athoma hau ndathoma hangi thi ugugu riria rui rwa River Euphrates rukahwa rui ruu ri kuma riria thi na iguru yombirwo ri rutire rwahwa na rui ruu rutitegemega mbura rwombanĩirio na thĩ na rũĩ rũu rĩ nĩruo rwagunyagia mũgũnda wa Edeni ũngĩthoma Genesis no ruone hau no nĩ rwandĩkĩtwo Revelation nĩ rwandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ mũno Biblia-inĩ kaĩ ũrenda kũrũgugu atĩrĩrĩ rũĩ rũu rĩ rũtikoragwo ho nĩ tondũ wa mbura tondũ mbura yanjirie kura hĩndĩ ya Nuhu na he ũndũ ngugaga njaririe ũhoro wa bendera bendera no ĩrambatĩrio LGBTQ rĩ no ĩna mũkũnga mbura rĩu kĩrĩa kĩratũma ngwĩre Jesũ nĩ gũcoka aracoka rĩ na ndini cirakwĩra rĩ nyambe njoke ha mũkũnga mbura njoke rũĩ-inĩ rĩ no anyita rwa kĩrĩa rwa River Euphrates rĩ rũĩ rũu rĩ rũĩ rũu reke nyambe njoke mũkũnga mbura mũkũnga mbura rĩ Jesũ egũkũ thĩ rĩ augire atiriri o ta uria kwari hindi ya Nuhu oguo noguo gugakorwo hindi ya gucoka kwa mũrũ wa mũndũ niguo agicoka akiuga atiriri o ta uria kwari Sodom na Gomora noguo gugakorwo augire maundu meri niki giatumira anyitirani hindi ya Nuhu andu makua ni mairi arutire mũkũnga mbura niguo mũkũnga mbura ri thaa ici ri federation irambatĩrio ri cina karaireko eti rainbow ni rainbow no anyita rainbow yo ri Jesũ akiuga atiriri o ta uria kwari hindi ya Nuhu noguo gugakorwo niguo koguo rainbow ino ri ina meaning ya muthiro niguo tondu Ngai augire ndigai nina ndu ringi na mai no auga ndaka nina ndu na mai ri akwira riu hindi ya Nuhu ndonanirie mũkũnga mbura na riu mũkũnga mbura niguo ino ni sign ingi ya kumwira ndiracoka ni tume hau akiuga tora kwari hindi ya Sodom na Gomora andu marahetukirie ki nduri na problem riu no ungikora andu acio ni ugutindikwo no anyita so icio ni atiriri no bururi ucio ri kurekwo maundu macio no gukambetio federal tugaga it's a Christian no gutiri kwambatio federal
kore rera iguru irauga this is a Christian country gutire tugaga ati Kenya is for Jesus reke tutiga maundu mamwe reke tutiga waganu wa gwitua no anyita haya reke tucoke Riverite Biblia ikauga atiriri rira rui rwa Riverite rukahoa ri it shall give way of 5 kings from the east yandikitwo Revelation kuma riria thio mbirwo ri rui ru rurahoire hindi ya COVID COVID kuma COVID yoka kwanjiriria ri ruina miaka 4 rurahoire hau no thio gugu tondu andu matika study uthio gugu rwahoa ri kindu kia mbere ra wamakire ni Ithiramu tondu ni moyo uria kwandikitwo Christians ere tuiri ithu twina Kristo ri tukirigwo kai gwathiete tondu 5 kings ri no kinya manyitane national makarehe kindu gitawo mpinga Kristo na 5 kings na historia na already manyitanite na maroka na kindu kiretwo BRICS ni kuga terere Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ugithoma Isaia ri China ni twikaga ni gakorwo na thirikari ire nyingi piu ya kuhurana na Jesu thaiciri kira kiraingira ri ni persecution ya mwitikia wa mwathani Jesu na tondu persecution ino ndingi tukora ri what will happen Jesu no kinyaia kanitha na nikio ni hangereria andu ngemira tigai kuhuthira gwika tondu ni tondu wa mbeca henda ha mbere ti kwega no maundu maya mothe ri twagiru ni kumenyera ku Aithiramu thio wikare nao thio wikare na Muithiramu pio umurie twiha egukura hu Yesu munasemanga ndio nakuja kuwa judge tondu moe Jesu aroka gututwira cira no anyita ni moyo guo no ru tondu matu ni aciarirwo ri matitikitio guo ri moyo opposite aroka gututwira cira no in time karumbeta ka Ngai no kahuhu no tutirerwo guo tutirerwo tiriri Ngai ni ari karenda Ngai ni roho na Ngai ni roho no Ngai roho ri time yake na karenda yake ni Israel kugure kurekeka Israel ri no tote kumenya twiha we can know Paulo akiuga tere thini wa Thessalonike ate ithu tutire nduma-ini ta ndu athi no tumenye na nikio ndirauga u you see now riu kiri gitumaga njigwe thuo ri ni tondu twitiriire mbeca citu guku no tutiagia na the real thing ya gutuma te no ngithi Somali ungithi kuria kungi ungipersecute ni ukurugama na Kristo kahinda kandiria gukandu mekuhonokia na thakame yao wona the world ikiuga Vision 2030 nduthio gugu nikikira gwikwo tondu macio ni maundu Biblia ugite terere maroho macio makaingira athamaki maingire ki na ni magatongoria thina kuhoya ndamathia maundu maingi ta mau na ndio kaguruti horo cio kahora ndiwanjitie wito series no ndio urutanite no gurute we series wega tutiri haraihu na karumbeta no ruri twathi dini ici niko tumenanire muno niko tutageithanagia ati wendo ungigeithia tondu wa furu wendo ungigeithia tondu wa kuria kungi na ni thutoroka tutikiti gerekia mandiko magwetereria mukendana no rio mukamenyeka muri akwa ucio ni uga wa Jesu nego ono koroti murugamo waku ucio ni murugamo no rugama kana ki tondu ndarie mandiko uga ndura rugama na ugu no kwi mamwe riu ri ndingiamba kurugama na marina maita utambite kundariria wega to behind the scene riu mare mothe ndarie no arugama na mo riu ria mucio ni ndarugama na rio fiu otherwise muthikiriria na mujithoreri ni njitagwo Pastor Kim na ritwa riu ndiraricenjia na ndiraricenjia ni tondu ni nditaga na ndajirie kwita Pastor Kim aria manjui Apostle Kimani a Bishop aria matwana huje nao Pastor Wangai Pastor Irogo andu aingi muno manjui evangelist ndajirire muinjilisti ngikoguo riu Jesu njirire nenda kuruta horo wa thamaki kuguo twarana nake ni twarana muno no akangira kuguo twarana nake kuguo twarana nake na henya mudiraiguite ikitu ni barothi he mwiritu arehete hau inu mwiritu ucio ndamuthikiririe ngigwa maundu maria mothe mwathani anjirite nimo araria mwiritu urauga atwara iguru akigwa gukino akiro acoke thi athinjitwo agitwara iguru agikua njikana akio he undu oragia but that lady she is accurate of what she is saying akiro athiere andu uhoro wa gucoka kwa mwathani
na andu ari ki maranjigua ri ona hunjia ya ri ni maramenya tondu ngai ndangikuhonokia no tuhingicitwo niki kana angi mahingicitwo niki ni wagi angi ni ega muno no tondu aya matihothaga na matirutaga ri makona no maririe maheni makona no mahengecire oye no mungirutira andu aya others are good tondu no guo ndi mwega tiga ngai nditie na mawira makwa ri ingikihingicwo na nyona ru ne thenire ndirihite nyumba ndirihite biru ciana ni thiagire guthi cukuru ngukwira na ngoma na ngoma thuku kwanza region na nikio Paulo gatiriri nigetha ndikaiye gutuma kirira kia Kristo gituike urituri na kia gwitikio na ndikahunjia uria gutariri ndirutagira wira na moko makwa niguo aingi matukire full time ndari full time ngiuma ndingituika ringi okay ndathinite uguo no nginya urute wira na moko maku Biblia kiugite uguo ndurute wira nduthi wira ndukire niguo ndarume ari angi you are not special Paulo we ugikirite Paulo na nigwitikitie Paulo ni kumererwo embarathi iguru muthenya ti otuku tiga witoro farigisi muthenya farigisi muthuri ucio onire utheri munene kwe wariwa agethi kuragana akirwo Saulo onyariraga niki nethi ni agwithirio na maitho mekirwo ngaraco ndoririe nowe ucaitani oririe nowe umwathi wakwa akirwo ni Kristo wa Nazarethi ndamwirire ni ndio ndari kuire na ariuka amwamwirire ta Jesu wa Nazarethi uri onyariraga ukira ngutume kuri andu akwa umahingure maitho na aria me ndumaini umarute ndumaini umaingirio theri-ini ti umarute ngoma riu ni ha wira ora ndiraruta ni gukuruta ndumaini tondu nikuo turaga ni ndingigweta ngoma shaitani no andu riu ni kiangika hari ithui na ithui turi ragure niguo na thakame thogora he can do nothing inui araikaria ni manangirite ni ingi kuri president do you know this is a kingdom do you know this is a government and the owner is God na ngai ndangĩũkarĩria microphone-inĩ ĩno nĩkĩo twĩ party na niĩ ngaruta mwĩrĩ akaruta roho nĩ 50-50 nĩguo akĩgaya 50 ngoya 50 Biblia ndiugaga atĩ akaya tuothe kana niĩ njoetwo ni we are co-heirs with him agai na hamwe na Kristo nĩguo na nĩkĩo ndutĩte mwĩrĩ ngaũtuka ngaũkania na nikio arauga kamenya mukure kombo-ini niguo you see now riu inyuĩrĩ tigai kurekereria hunjia tigai ni andu abata muno tutari ahunjia tutingitura niguo ukuru munjia na rahunjia wega ri akuru munjia na guteithia ri akuru mu support very true support that person tondu wa murekereria ni ukorio na guthi uguo acoke akuhenie na ngimekorwo medicated no ru angikorwo ndurenda gukahenania aruta wira nikio ni ndambire kwirwo ni mwathani andute akiamba kuhe wira niguo na kiruta maundu maingi muno no anyita so me I work with my heart na ndikumaga no ru ni gwatigire kuma ni gukwariria riu ni ndigiaga me cannot be poor how to ni ukwaragiria Biblia yakiuga ciugo ciakwa ni muoyo niguo tikuhoya njigua mundu akiuga hoera business yakwa ethi na mbere ni ndihoya mau niguo ndirakuhoera wikite na mbia icio what Kristo eguteithika ki na arauga atiriri mututari maciano no gutema gutemate niguo akathaithwo tiga kutema reke tuitiririe thumu uguturaitagiririo thumu right now niguo no there is a purpose of preaching the gospel no igana riaku no rihunjie niguo igana ria mundu ungi no rihunjie no wenda kuigua no ndoda gwika ndenda wendaga uhenio riu na nikio murahingicwo na ndu atioru ni nyumu matwite uguo niguo I am telling you the truth and try kuona wone ni nyumu matwite uguo ni nyinyi mmewafanya hivyo to matiraruta tondu nyumu rahunjirio ndurenda gwika kiugo koga he pastor cio ni ndathima muno mu pastor cio the kuriaki ni gwakwa he ihinda riega ria gukuhe horo na agutwika ni umenye ni full time na mundu ni nderetha ngai pio niguo ni araigua ndamenyete ni ngai umwethaga okay oe kwetha ngai niguo oe kuhinga ni gwetha ngai no wega tondu kuhinga ni kwega tondu gutumaga roho waku ukire mwiri ugakua niguo you see kito hoy riu ni ndakena ninje tago Pastor Kim na ndiracenjia ritwa riu ni ndiracokera ria ni ndiritagwo Ambassador Kim niguo ni ngukuhe ritwa riu wega
Ambassador Kim Kim na gitumi kia koguo ri tondu Kristo niwe unjuriti uguo ti dini itu ti andu aitu ni Kristo mwenyewe na ndekie ngwire undu umwe ungienda kuona nyamu ciakwa tiga tu okuhurira thimu ati no wanjigua ndakurathima ni ngukuhoera hone good maundu macio ni ndende monete na nimekikaga no tabore kikigo giki gikuingire gia kuingira ri ukuria rais ni uhonire ono tari muhoere no gitakuingirite ndakwekire giothe ingikuhe mahoya makwa matige gwekira undu if you don't know to ndakwekire nikio gituhonagia he sent his word and he did them he don't send people to pray for them atomire kiugo so thikiriria YouTube ine rora Pastor Kim Kim kunu godre itaga no nyamu yakwa gona kire gitumita sasa goita past Ambassador Kim Kim ni uguo niguo we urwarite witikitie mwathani we ungienda kuhonoka ni undu ra muhuthu cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu ni ndetikia ati Kristo ni akuire no kimuriukia na rwikaire guoko-ini gwaku kwori na ni ndamwitikia na ngoro yakwa na tondu wa gwitikia ni ndatuika muthingu thiini wa ritwa ria Jesu na riu tondu ndetikia ni ndaumbura na kanua gakwa ati Jesu Kristo we mwathani na tondu wa kumbura uguo ni ndahonoka thiini wa ritwa ria Jesu ritwa riakwa ni riandikwo ibuku-ini ria muoyo nie ndingiura njihurie na roho mutheru njihurie na wega waku honia mwiri wakwa honia maisha makwa honia ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya na ni ndetikia ritwa riakwa riho ibuku-ini ria muoyo teithia roho wakwa kuigua karumbeta ugicoka ritwa-ini ria Jesu ni ndahoya na ndetikia uga amen we urwarite uti hari urwarite ritwa-ini ria Jesu I command that sickness and that disease to cease from your body. Pass off in the name of Jesus. Every cancer, every disease, every tumor, every brightness, I command you to go in the name of Jesus Christ of Nazareth and be thou healed. And the Lord has healed you. The Lord has healed you. The Lord has healed you. You are free from your sickness. In Jesus name. We ukorwarite wirore kuria murwaru okorwo ndugitwara gukirotie okorwo nduonaga ndora okorwo nduiguaga njigua okorwo numa ukuhutitie murwaru mwire tware ritwa-ini ria Jesu ni njitagwo Pastor Kim no ni ritwa ria ni turarigarura muno tondu wa Kristo Ambassador Kim Kim ungienda kunyita na thimu namba yako ya thimu ni 0722 3375 32 0722 3375 32 Facebook yakwa itago Pastor Kim Kim YouTube ni Pastor Kim Kim ungithia hau ni kuigwa maundu no ne droka na nyamu iho that the best one ni uriguaga maundu maria mothe ndiraria na ni kuigwa maria mangi njeriti mangi ona itangiariria ha tondu maundu matiganite wathi hau ni ukumaigua na ni meguguteithia Ngai akurathime let the word of God dwell in you richly. I love with all my heart and with all my soul. May you excel, may you never fail in Jesus name. Amen.